nituoka nigetha tuteithia ritwa ria Jehova tumwambararie tumunengererie irio ciake tumwire niagiriire we nawe no nyende kumenya wiki yaku ikoretwe hana atia ni tondu nie yakwa Ngai witu ni amenyereire kuma kwirigana na ni ahete mihumu miega ona akagitira kumagana na gucoka ucio niwe tuka kwambararia utuko wa umuthi nginya ciihande haria thaa mugwanja no nyende unyite arata aku ugeni umere kigoco ni wakiu ni kia huru safi muthenya wa umuthi nginya ciihande thaa mugwanja ni gutwarana imwe kwemwe nginya thaa icio na ndukagerie gukoma kirio gwika no kwa tumai uturehe hakuhe nawe warehe tumai hakuhe nawe ucoke woe maguru maku umarinde hau uguo mai-ini nigetha rwimbo ruingire kuingira akorwo ni gacai we na gathamoci na tukombe ucoke woe arata aku eri umere riu kana family yaku kana muthuri waku kana mutumia waku umwire kuhiriria kigoco ni wakiu ni kia hurwo safi gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na nikwenda kumenya mwena uria uri guku gwitu bururi witu wa Kenya ona nja ya bururi na ngakimenya ati wiki ino yarikia guthina ni gukoretwo na maundu matiganite gwa kono teti aciari magakorwo magicokia ciana ciao thukuru na angi magakorwo mena maundu marituhite miturire-ini ugakora muciari ni aroria mwana wake egucoka na kini tondu bithi ndakiri nayo no Ngai witu ni akaga maundu mau mothe gutira makania wiki o maundu mothe maria uhitukeire ni yarikia guthira na yarika we muoyo yarika we nogima mwega wa mwiri ucio no undu tu wa kwira mwathani ni wega na wa kumwambarani tondu ina ugima mwega wa mwiri mihumo yaku ndirakiruta wira na ngogikomete mbirira-ini na ngawi thibitari ndukire mwathani witu amukire ngumo na gitio ni tondu wina ugima mwega wa mwiri nawe mwana waku atagithiete thukuru ndoka gukumiriria ati wiki ino wege Ngai ni ekuhingura njira na ni eguthondeka njira hari hatari njira nawe wiki ino utagakorwo wira waku akorwo withi muno nduri kindu waingeria wiki ino ndoka gukumenyithia ati he maundu megwikika wiki ino ingi iroka onawe utakoretwo wi wira uroria riu nie ingiona kawira ku ona ga ciringi 100 ona ga ciringi 200 undu muturire ugakurituhira na njira nene muno riu ndukaigua kimaka ira mwathani thengio ni tondu wi muoyo na maundu mekwagirira ni tondu mbere kuko sawa na he mwini wa rwimbo ruigate maundu mega menjira ndiraigua Jesu akiuga he Father aroiga njire hinguke rwimbo rwa thina rukinye muico maundu mega menjira ndiraigua Jesu akiuga he Father aroiga njire hinguke rwimbo rwa thina rukinye muico owo wetikia ati maundu mega menjira na wetikia ati Jesu ni araiga e Father ni wetha maundu maku meke atia mahinguke na magirire uguo niguo twoka gukurehera kigoco kia muthenya wa umuthi tuteithie Ngai witu tumwambararie tumunengere irio ciake tondu ni agiri na umuthi thiini wa tabarine ya kigoco ina maundu mega muno ni tondu ithaa riri ingi twina ageni matucereire we wendete kigoco kia Ndarama hurukoro hau we wendete kigoco gia Karingaringa hurukoro hau ni tondu andu aria ndinao haha timu ino ndinayo haha ni timu moto sana andu aria mohaga iremba ni cia mahua no ni takurino no takurino mahua wako ndani ya nyumba nao athuri kana na anake magagikira thuti cia buraki njega biu magakorwo matherete wega riu matukanitie redi buraki gitambaya gia mahua gitambaya githaka na green ciothe na ikitukanite guku uguo ithaa ria ithano ndukagerie gutiuni Kameme maundu megukorwo me mwaki sana na ndinagi ukorwo uguo moko matheri mashabiki makinjira Martin wa Janet kama kawaida ageni na ahujia ni juni utuhariririe uguo ndina muhujia na ndina ageni matucereire muthenya wa umuthi mundu gwitwo Mathai yes ni ngwenda kumenya wiki yaku ikoretwe hana atia ni wiki yakwa ikoretwe njaga amina oro kuga mai ni ndiratumirwo ngeithi no ni andu akuria Nyandarua itura ritagwo Thitaibi ate Thitaibi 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 ni atumia akia magitagwo Kamucii
kamucie na maranjira matikomaga oye materoreire kigoco gya kameme maranjira ngeithie Martin muno ndageithika muno na mutu wa Spence okinye kuria ruriye kuria orukarao ngwiciria kambuni haria riri ya Spence ndirakeigua horo ucio niguo aha tutiage ukatogocia Ngai witu na tumwambararie ni tondu undu ucio niguo twikaga muno niguo na twirutĩire amen ngoro ciendeire nama amen karibuni sana haya Lois Mwangi happy birthday. Thank you so much. Birthday ndithirite irari ya Wednesday. Ogo twina Thursday na no Thursday. No iratu. Your birthday girl. Your birthday girl. Yes, gacokeria Ngai wakwa ngatho. Wiki yo koretwo ya kirathimo. Tondu reke ngwira Martin ni undu utoi. Muthenya uria mamu witu aciarirwo. Noguo anjiarire. Yau ni hega atia. Na aciarirwo Sunday na akinjiara Sunday. Ni kurathimwo na ni kirathimo kinene muno ni mahatha ni double na andwite mamu wao hau ni atia ni Ngai waheani uguo niguo wiki no mura celebrateaga birthday na mamu wanyu na mamu itu na my sister yake yari ya Monday uria student uguo kwanyu wiki ino no shabashi na ndeko no sherehe na makeki na mathwiti tugacokeria Ngai witu ngatho niguo tuwe mwaka ungi mweru wa irathimo ciake amina na nikio tukire nigetha tumwambararie na tumucokeria ngatho niguo karibuni sana haya shikiki nake ari haha asante mabena nikugeithia wiroreri ga kameme ndumwira ni honokete ngenda Ngai akahe wiki njega ya kirathimo na riu nikwenda gutagurira mundu utangielewa na Gikuyu uria ruicie kutraya kuga ati muthenya uria mamu aciarirwo niguo amuciarire tutaurire the day my mom was born she born me ate tazokera githuku kiu when the day my mom was born she born me yeah niguo kwenda kuga yoga niguo githuku kirauga githuku kiu ni mwaki kiu ni githuku mwaki ni sawa kuria sarai no turaruta wira no turenderia andu rangi na Mr. Mathenge ndakerio hau na ni njoi ni aratwirorera ni muthuri murata na tumangeithi na Ngai wa mwaro murathima mureke tugoce Ngai tumugathiririe tumwambararie tondu ni agireire Ngai wa mwaro murathima haya Pastor Tito wa Bethio nawe ni ndina thayo muno na nitwoka nigetha twambararie Ngai niguo tugakigoca Ngai muno niguo tutua matigari nigetha tumwambararie na no wega ukiguithania na andu aitura wega Martin tondu hindi ria Elisha acerire kwa mutumia akimwira thio kahoe ndigithu korwo mateiguithanitie na andu aitura ndangiaheirwo ndigithu niguo koguo niwe akuiguithania na andu aitura nigetha riria urigia gathina ukahota guthie guteithika ni tondu wa mundu ucio murigainie niguoiguithania na andu aria murigainie andu aria muikaranagia nao nigetha hindi iria ugakaya ukona mugwitiki na ni ndumirwo ngeithi ni Deacon Ndegwa wa IPCA kuria Muranga tuma na mathiko haria mathuri gwitu tukumaragia Suja wa Mau ugitwo Muthe Hafiri na igongona riria rigugitongoragia ni Rure Deacon na tukatiria rothe tuma nao na he muthuri murata waku muno wa miaka mingi ugwitwo Kohoro wa Mwaura Kohoro ndamwona ajirie ngugeithie muno mena Safi wa haria 18 kaini haya kamwira Mwangi the teacher tugeithitie no wega gukumenyithia ati muroreri wa Kameme TV muthingi wa ruri ni tuoka na mayo manene muno na ndirakiona ndiramenyithio umuthi kwina besha nyingi muno thiini wa tafareni no kwina ciringi ngiri 300 na kwina bonus ya andu 30 o mundu ngiri 30 tageria munyaka thiini wa PB number ya 919155 account ni Kameme ciringi 99 maita maingi oho weterere gukumbure ngiri 300 mundu mwe itharia mbere itharia keri ngiri 300 itharia gatatu ngiri 300 uguo ni kwa ndina ngiri 900 dina ngiri 900 haha na dina bonus ya andu 30 o mundu ngiri 30 uguo kirio gwika no kugeria munyaka thiini wa PB number ya 919155 account ni Kameme ni nani Martin wa Janet weterere gunengere
mukahuro wa besha icio fari mundu gwitwo the teacher Mwangi. Yes. Ni ngwenda gukimenya wiki yaku ihana atia? Wiki yakwa irari njega muno na maundu marari mega muno. Yes. Na ngeithi nyingi kuma kuria Nyandarua County na makerio kagithio ni chifu wa kuria gwitu Rutara etagwo itha wa Ciruka na Peter aranjira thaa ici mena mutumia wake na ciana ciake tondu ni kiumire thukuru kire boarding othe mena karai hau tondu ni marathi maone kigoco giki na marauga kigoco giki ni gitumite na nikio mena matanya te ona ciana ciao cia thukuru mahoya maria tuhoyaga haha na kihunja kiria iko haha na kigoco giki nikigugitera ciana icio. Amen. Riu ningi kuria Teachers Record School of Music iria tongoragio ni CEO Mwangi wa Kibu the teacher othe me mitambo-ini na marauga gutire kwehera mitambo-ini ino na manjira atiri ndimaririkanie namba to mahota gwikia kindu. Riu uraririkania acio teacher kana uraririkania aria mekure ni getha aciari riu makenjira atiri handu akuingira kura kwa YouTube ya Mwangi wa Kibu the teacher ni 0728 103 947 0728 103 947 ukai tuthome. Haya Mwangi ndekio ndo wira waku mwega nake mburu wa base nake agitwire wiki yake kwa yote ihana atia? Wiki yakwa ni njega muno Ngai ni amenyereire. Amen. Na ni turakena muno ni muthenya wa muthi kigoco kio muthi kigia kurathima andu. Amen. Ona aria matari maracokia ciana thukuru Ngai amaririkana na mahe mbeca niguo ithe turi haria ruthu no twamenderia South na andu ni ega na mundu ingira kugeithia no mami witu haria Njoroko etagwo atia? Agwitwo Margaret Wambui wa Gicuki kwa bari ya Kagema ni mere maikare hau tugoce wathe. Amen. Haya Samkio na ugo kaundu nigetha tugoce riu Ngai nigetha tucoke tuingirie ageni aitu niguo inde meraga ni Samkia Shafi SAMKEY niguo wandika uguo mwena wa YouTube ni kuona nyimbo ciakwa iria nie nyinite nie ni ngeithi nyingi ndumitwo kuma kuria Mwalimu Traders haria Kamukunji aya matongoretio ni CEO wao wigwitwo Nduta mendagia material cia kila aina na maranjira ndoka guku gwa Kameme ngugeithie muno metagwo Mwalimu Traders mageithike muno na wandu a Nyandarua ri no maratuma ngeithi o haria handu ndaugire ni Kangwi niyo kina wa kigo kiuno kiarehaga kiundu no ni maracenjirie tondu ni kurari na ngui nyingi muno itura riu muracenjia Kangwi riu maretwo thayo thayo ni hega thayo ni haraingirana au ni haraingira biu. Asante. Asante. Haya tukugoca Ngai iyo ni timu iria yothe tugukorwo hamwe nayo na no ega ni tondu o mundu e hau nigetha uhoro utigire ni mwega mundu gwitwo Sami Wandara mari hari go mwena urio studio B mena mundu gwitwo Niko ni maikare oro hau gutikire mundu utakimoi. Asante sana. Thank you ndo wako mwana ithuĩ thĩinĩ wa Kameme TV muthigi wa Rũrigona mashabiki maingĩ nĩ maingĩrĩte na marake njĩra me tunti muno na nĩ thank you ndo wako hamwe na ithuĩ nĩ tũrambararia Ngai nĩ tondũ wa kuona message ũrĩa ciĩnyigire tucokerie Ngai ngatho tũine rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nayo ndungata ĩrĩa tũthagathagĩte yũke ĩtũhingũrĩre igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ĩkĩrĩkĩrĩria ũguo tũkorwo tũkĩamũkĩra ageni a mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Jehova nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe nĩ wiki ng'ima mwathani ĩthirĩte Ngai mwene hinya wothe wiki ĩno kũrĩ na andũ aingĩ makuĩte angĩ me mbĩrĩra-inĩ angĩ makomete mathibitarĩ-inĩ mwathani no ithuĩ Ngai nĩ ũtũmenyereire no nĩ ũgũtũgitĩrĩte wega. Rĩu twoka kwambararia rĩtwa rĩaku o hamwe na eroreri arĩa maragĩtwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ twahoya wega waku ũkorwo wĩ hamwe nao aiko kwĩ mũroreri ũratwĩrora ena ũru thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake kana nĩ mũrwaru thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake ũromũhonia na ikorwo hena mũndũ ũratwĩrorera thĩinĩ wa mũciĩ wake gũtirĩ thayũ kũgerera kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrahoya thayũ waku. Akorwo kwĩ mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ agĩte hinya nĩ mũrwaru hena mũndũ ũratangĩka nĩ gĩa kũrĩa nĩ gĩa kũnyua kugerera kitabaria ya muthenya wa ũmũthĩ hinya waku ikuruke thĩinĩ wa mĩciĩ yothe na wĩke ũndũ mwerũ weka ũguo ririkane bũrũri witũ na ũmenyerere mũnini na mũnene mũtongoria witũ ũrĩa ũratũtongoria president witũ na mũnini wake ona arĩa othe me rungu rwake ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Rĩu twahoya gũtongorio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo nĩ twahoya na twĩtĩkia. Rĩu o mũndũ wothe okire tũgoce Ngai
tumwambararie tumunengere irio ciake tukwina nyimbo igiri nigetha twambiririe kuingiria ageni aitu a muthenya wa umuthi na ndakuririkania ndina mbeca nyingi muno ithari ria mbere 300 na kwina bonus ya andu 30 o mundu 30 no kugeria munyaka thini wa paybill number ya 919155 account ni kameme ni nani Martin wa Janet weterere gukumbure 300 oho kwina bonus ya andu 30 o mundu 30 Kameme TV muthigi wa ruri twende kigoco Daudi na Jonathani ni marire mwitwa ni makira no yogani ni kano riongi ideho hauri utore ivete tori ni kaneto etweka Jonathani na ni ndwike Daudi kweta nira tutulie nayo Daudi
tukumaga munumega yakai nikokora kirima iguru nikudukwega abataginye kirima iguru tugasemanie na mwene inya ucio mutugi akidathime hekima kwa jume na inya gweru Hallelujah. Kerema ya Sayuni. Nekua dhamaki wange yoga. We hada ko kerema ine. Kerema ya Sayuni. Hallelujah. Wega. Asante sana. Nekua kameme. Wewe. Nueva
amurathima na mwike maundu mega ni kuona message ira cie nyingi kundu na kundu ara muragitwirorera Ngai amurathime na mwike maundu mega ngakiona ndungata ya Ngai ithaa riri ria mbere ni yehaririria wega oguo toigwa nyimbo njega oguo noguo kuigwa kiugo kiega ni tondu muthi ndakwa ndina ageni aingi muno no ngona muci uracerwo ni muci mwega nawe wikare hau nginya cihande thaa 7 uturane na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe na ndukagerie guthenga thiini wa tabarĩra-inĩ ya muthenya wa umuthi ndĩrenda ũteng'ere thiini wa thimũ-inĩ yaku wĩkĩre rwĩmbo rwĩtagwo we nĩ wonete wega wa Ngai niĩ nĩ nyonete wega wa Ngai ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai nayo wa ngoro wega wa Ngai nĩ njũĩ wiki ĩno yothe nĩ wonete wega wa Ngai na nĩ njũĩ mwaka ũyũ wothe nĩ wonete wega wa Ngai ona mĩaka ĩrĩa yothe wĩikarĩte thĩ ĩno nĩ wonete wega wa Ngai ona wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wonete wega wa Ngai ciana-inĩ ciaku nĩ wonete wega wa Ngai biacara-inĩ yaku nĩ wonete wega wa Ngai rĩu nĩ ngwenda arata aku makaigua rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na kama kawa andũ 50 nĩ mekagĩrĩrwo credit gĩa ciringi 200 mũndũ gwĩkĩra skiza ona ihenya mũndũ gwĩkĩra skiza ona ihenya agekĩrĩrwo credit gĩa 200 ũroya thimũ yaku ũkahihinya *811*49# ũroya thimũ yaku ũkahihinya *811*49# weka ũguo rũgambiro rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku hena message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkanjikĩria kwĩ namba ya 0723 3288046 hena message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku njikiria kwĩ namba ya 0723 3288046 wakwamũkĩra credit kĩa 200 andũ 50 ihenya teka ũguo tũcokererie Martin Janet wega wa Ngai wega wa Ngai wega wa Ngai hihinya *811*49# wega wa Ngai yotonge muno origi *811*49# Asante sana mudogo to Ibu wa Ndungu asante sana gukorwo wi mitambo-ini thank you ni ndona ndungata ya Ngai wetagwo Bishop wa Mwea mitambo-ini asante sana inyuothe mutikiri mitambo-ini nigetha mukorwo mukigua kana mukorwo mukiona ndungata iria ndarehe ithaa riri ni ndungata mukoretwo mumicite muno thiini wa mitambo-ini ino ya Kameme TV muthingi wa ruriri no ni murata wakwa na ni ndungata ya noka haikarathima andu na njira nene muno riu no gutuhingurira kesha ya muthenya wa umuthi na kiugo kiria Ngai ekumutongoria nakio tutanarugaitha uguo nigetha nawe uigwe ndungata ino igikurathima na njira iria yagiriire nayo tiengi ni ndungata ya Ngai tutite muno thiini wa bururi wa Kenya itago our reverend Njuguna kuma mwena wa Kayore kuhana atia mutungatiri ni ndi mwega muno Ngai no akumenyeire kuma kwirigana ndi muthuri murithie na we smart ni utugi wa Ngai ni utugi ndigwo wari uhoro wa wega wa Ngai utuigane ni wonaga nguo wega wa Ngai ona kanyumba kega na wega ucio ni ugatuma tuone muoyo amina na wega ucio ni uri mbia kuite kila kitu guku thi nginya matu-ini kuria waima kuhana atia ni ndi mwega muno na ni ndatumwo ni murata gwitwo Pastor Grace wow nyina witu niwe ni muhiki wakwa nyina wake gongona na ni anjira ngugeithie muno tukageithika hamwe na bandi yaku thank you na ndimwire kaundu ingienda kumwira o hani itanahunjia ni mugunaga ngoro nyingi amen akuru aitu ta mami na mamu wa mutumia wakwa ni andu akuru ivyo kaba mage maundu mothe no maikare hau merorere Kameme mauga kwa wa Janet matingĩherera gwĩtagwo kwa wa Janet nĩ gwatuĩkire mũciĩ wa Janet rĩu ũguo ndamũmĩrĩria nĩgetha mũmenye nĩ mwĩkaga wega ona he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamainvite gũkũ rĩ matũra nĩ ndĩramuonire kwa wa Janet nĩ gwa Kameme TV no wega ũkĩnyithanĩra rĩtwa rĩu nĩgetha andũ magakĩmenya nĩkũ maingĩ mũno amen mũngĩigua ta mũgũcoka theru ambatĩrai ngoro yambate igũrũ mũngĩigua ta mũkũinama rĩu gĩa hinya nĩ twaũgĩa na inyuĩ nĩ mũrĩithia na kũu mũkona ciama Ngai ararehe amen tondũ nĩ mũhonagia bũrũri amen mũgĩe hinya na ũmũthĩ tondũ ndĩraria ũhoro wa kũreherwo thumu rĩ atĩ kũreherwo thumu mũngĩgakorwo nĩ thumu ndũkanamũhutie thumu ndũgoke
Thumu ndukana tuhutie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda kwaria uhoro wa thumu. Thumu. Na ti thumu ule wa kuhanda. Nie njui thumu uria tuhandaga naguo. Ukoragwo umite mwena wa ng'ombe. Ni thumu riri. Na wa mburi. Thumu wa korogwo. Haiya, wino uhoro. Miturire ya andu aingi ni korogerwo rugongo. Riu na guku kianda ni gwathukire. Ni uroigua rũĩ rũthũkĩire rũgongo. Ĩĩ nĩ njiguaga rũĩ nĩ rwathũkĩra na kũrĩa gũkarehe maĩ moru. Rĩu guka wa guka nĩ gũthũkĩrio harĩa rũgongo. Wĩna ũhoro. Na wakora mũndũ na hau barabara aremetwo nĩ gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ rũgongo rwarehire thĩna. Aremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu na gũkũ kĩanda rĩu nĩkuo aragomana na maũndũ. Na niĩ ndakinya ũguo na ndamenya ũguo ngire ndigatuĩra mũndũ. Aca. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kwaga gũtonga. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwaka kanyũmba getwo gake. Mandakwĩra. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtwo ithe wa airĩtu na ithe wa imwana. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda kũmenyeka. No andũ arĩa wonaga marengeirwo ihenya nĩ rũgongo. Guka nĩ etĩkĩrire akiuga rĩu rĩ ithuĩ rĩ tũgũikara ũguo tũrĩ wathĩnia Ngai. Tũgũikara ũguo tũrĩ andũ a kũhinyĩrĩrio. Nĩguo. Na agĩkĩra kĩrore. Riu ndoka kuga na niĩ ndoka kũranga thumu ũcio. Tondũ maandĩko marauga ithuĩ nĩ tũhetwo hinya wa kũranga nyoka na tũng'aurũ. Nyoka ĩkuaga thumu, kang'aurũ gakuaga thumu. Nĩko getagwo scorpion. Ũguo rĩ na nĩ kũrĩ andũ matambagia thumu. O rĩrĩa wathiĩ kũmenyeka rĩ makambia gũtambia thumu. Rĩu mwaka mũgima ndũngĩmenyeka ũkamba kũriganĩra. No nĩ thumu watambĩirio. Irathimo ngĩramũkĩrire makamba magatwara thumu. Ona roho ũcio nĩ tũkũũhoria. Tũtikũhoria andũ, tũkũhoria hinya ũcio wa roho ũcio. To twahoria andũ tũtigĩikara gũtarĩ andũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũharĩrĩirio ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũndũ na mũndũ ũcio no ũkuĩte kĩrĩa mũndũ ũcio akanyita athereme. No nĩ kũrĩ andũ mambataga rũgongo magathũkia mũndũ ũcio mũtwe. Arakũrĩte muonane ũkaigua ndagĩkũhũrĩra thimũ na wahũra ũkaigua nawe kire blacklist. Nĩekũmĩkĩra. Na nĩ mbeca aragwĩtagĩra mirioni cia mbia. Nĩ kũrogerwo rũgongo. Nĩ kũrĩ andũ me hinya wa gũthiĩ kũrogera rũĩ rũgongo. Rĩu kĩanda ũretereire ũhotani ũkaigua maĩ marogĩirwo ũramerio meragia nginya indo ingĩ ũtaramenya nĩ ndũ ũcio. Maĩ marogĩirwo rũgongo. Nĩ kũrogerwo rũgongo. Ũngĩona kairĩtu kauga ndikahika nĩ ndarĩkia na ũhoro ũcio. Na kararĩ kahike. Nĩ rũĩ. Rwathũkĩrio rũgongo. Ũngĩona mũthuri oiga nĩ ndarĩkia na andũ aya nĩ rũgongo. Mũthuri oiga niĩ ndikahikania rĩngĩ harĩa ndakinywo nĩo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraranga nyoka icio na maroho macio nĩgetha andũ a Ngai mone wega. Na ũmũthĩ ũngwenda mũndũ wothe mĩtambo-inĩ uge atĩrĩrĩ I will make it. Mũndũ wothe etĩkĩre biũ atĩ nĩ agakinyanĩra. Nĩ agakinyanĩra. Na nĩ ngwenda uge harĩ na gĩthũngũ atĩrĩrĩ my life will never be the same again. Mũtũrĩre wake ndũgakorwo ũrĩa ũkoretwo ũrĩ rĩngĩ. Tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Na niĩ ndĩ mũrathime nĩ ndathima mũndũ akarathimwo. Niĩ nĩ ngona Ngai ti gwetherera. Ti gwetherera. Na ndoka gũkũ tondũ ndĩ mũtũme. Nĩ Ngai. Ona tũkĩaria nawe ndĩrakũria ndĩ mũtũme na nĩ ngũigua nĩ TV no ndigũkĩmenyaga nĩ ha. Nĩno. Kumbe nĩ gũkũ. Rĩu haha niĩ ndĩ mũtũme. He mũtũrĩre wa mũndũ ũgũcenjia. O rĩu. Na ndagĩka ĩno. Na ngwenda thome kiugo kĩa Ngai nĩgetha ndarane hanini. Ũmũthĩ ndienda kũhunjia na hinya. Ndienda kwaria kahora. Nĩ tũtanarũgaitha. Nĩgetha tũiguithie andũ kahora. Nĩgetha tũmaiguithie kahora. Ibuku nĩ rĩrĩkũ? Nĩ thĩinĩ wa Luka 10. Luka 10. Mũhari wa 19. Roiga atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩmũhete ũhoti wa kũrangaga nyoka na tũng'aurũ. Ona wa kũhota hinya wa thũ ciothe. Na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩmwĩkaga ũru. O mũndũ wothe etĩkie nĩ mũhe hinya. Na ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ mũrangĩre kwao nĩ kwarehirwo thumu ũyũ biũ rĩ. Mũndũ ũcio nginya kuokĩra ũgwati ugaga Ngai nĩ tũgũkua. Ũkiuga mũndũ ugaga nĩ egũkua maita maingĩ na akagwetwo maita maingĩ nĩ egũkua. Mũndũ ũcio rĩu kwao nĩ acio nĩ ahinyĩrĩrie nĩ metĩkĩrĩte gwĩtĩkĩra. No ti ũka kũrega. Na tarĩu niĩ ingĩkora mũndũ tarĩu mũndũ ũngĩ ndakora na arĩtwo to hĩtũka na ũguo. Arĩtwo arathiĩ bara mwena agacoka mwena ũyũ. Rĩu mũndũ ũcio ndingĩmũtuĩra nĩ rũgongo. Nĩ rũgongo rwaririe. Rĩu nĩ kĩhumo nĩ maciaro. Ndũkanakore mũndũ wothe agĩka ũndũ ũmũtuĩre.
nĩ gathĩna kana kũu. Nake Jesu akiuga ithuĩ Jesu andũ arĩa arera Martin arera andũ arĩa mamũrĩtwo ta ithuĩ. Haha ti acirika eraga. Ni andũ arĩa mamũrĩtwo ta ithuĩ. Haha andũ mamenye haha nĩ athĩnjĩri Ngai tondũ aya marĩ atũmwo arutwo ake na marĩ ndungata na tiga nĩo tũtingĩhunjagia. Na nĩ ora nĩ ndĩmũhete ũhoti wa kũrangaga nyoka na tũng'aurũ. In short Jesu endaga kuga atĩ mũmenye nĩ kũrĩ indo cie thumu. Kũrĩ arata me thumu. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire atĩ agũrire ga pro box ona nginya baithikiri akora ndagera kĩndũ gĩothe kĩngĩthiũrũrũkaga ndendaga. Nĩkĩ? Ndendaga kuona. Thĩna. Rĩrĩa agũrire ũguo maũndũ marĩa akoranire namo aigua mũndũ aragweta ngari ona kuga no athiĩ nginya Nairobi magũrũ na kwao nĩ Mũrang'a. Nĩ kũrĩ maroho marangagĩrĩria andũ nginya mũndũ agetĩkĩra. Ona mũndũ ona ngiri akoria atĩ haiya ngiri nyitagwo nĩ gũthũkĩrio rũgongo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũruta thumu ũciarwo mũciĩ wĩ thumu na thumu ũcio ũthiĩ na mbere. Harĩ ũngĩ wanjĩrire atĩ anti yao athiũrũrũkire ngari yake ĩgĩthirĩra harĩa Sagana. Yathirĩre Sagana. Gũthiũrũrũka tu ngari akĩmwĩra rĩu wakinya Nairobi rĩrĩ nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio ũgĩthira nĩ thumu. Nĩ kũrĩ arogi a true na nĩ kũrĩ rĩu mũndũ ũrĩa wagĩciarirwo mũciĩ wĩna kĩũndũ na kĩũndũ. Ndoka kuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũraumĩra haha. Amen. Na nĩ kũrĩ mwanake ũkumĩra. Amen. Na nĩ kũrĩ mũirĩtu ũkumĩra. Amen. Na rĩu kuma ũmũthĩ ũmũ nĩ wakinya mũthia. Maguta maya maroiga ũmũ nĩ wakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩarekeria maguta ma kumĩra. Ũtarĩ watwara Prado mĩingĩre. Yũkũingĩra. Ona tiga Prado nginya icio ingĩ. Ona ndege no ũtware. Niĩ ndakorire mami nyũmba ya nyeki na nyũmba yauraga mũno ya ndoro. Mena baba na kũngĩathire kũgĩe gũthingũke gwathingagwo na gĩkuũ kĩrĩa gĩkũrũ gĩcati kĩrĩa gĩkũrũ. Na ngui-inĩ yoka ĩkaiya gĩcati kĩu rĩu mũkaigua ta kwĩna bani. Nĩ rũhuho rũrĩa rwĩ nja rũgĩũka. Nĩguo. Na ndiakorire gwitũ kwĩ baithikiri ona kana hurubaru. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ tiga tu. Tiga tũtiaragia mũno. Tũtiaragia mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Ũguo ndoka na maguta makuga mũndũ wakorire kĩũndũ kwao nĩ kĩragwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wakorire kĩũndũ atangĩtaũkwo Martin nĩ kĩragwa. Tarũgamĩra hau. Mũndũ wakorire kĩũndũ gĩtahanĩkaga kwao mũciĩ no nĩ wĩriragĩria. Nĩ wĩriragĩria. Wa ũkorwo nĩ thumu. Nĩ thumu. Nĩ thumu. Nĩ thumu kana maĩ makĩhingĩrĩrio na harĩa. Nĩ kũrothũkĩrio rũgongo. Kana magĩthũkĩrio rũgongo. Nĩ kĩhumo-inĩ. My God. Cũcũ-inĩ na guka. Gĩtũcokererie. Ĩni. Etagwo Reverend Njũgũna. Wow, gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩ nĩ ithaa rĩa mbere rĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra na ithaa rĩrĩ rĩngĩ kama kawaida ni moto sana. Ndĩrenda gũkũmenyithia nyuma na mũhotani wa ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Akaunti nĩ Kameme ciringi 99 ũgatũma maita maingĩ gakũikĩria 300 na rĩrĩa amenyithio ndĩna wĩina wa ithaa rĩrĩ ithaa rĩa mbere ndĩna wĩina wa ithaa rĩa mbere thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Akaunti nĩ Kameme. Mũhotani aretwo Peter Njoroge. Ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300. Peter Njoroge nĩwe ũcio na ekwera inini no wega tukiananiria nake Peter witũ. Hi Peter. Peter. Hello. Kuhana atia Peter? Hello Kameme. Hello. Peter. Hello Kameme. Hello. Kuhana atia Peter? Peter kuhana atia? Peter. Hello. Nĩ ndĩrakũigua. Kuhana atia Peter? Aya. Gwĩcia kwĩna gathĩna ka mĩtambo ũguo ketũrorerwo nĩgetha ngorwo ngĩmũigua. Tũgĩcokereria no twethane nake ndagĩka icio cia ithaa rĩu rĩngĩ. Wa Kameme TV mũthingi wa rũtombe tũrũgeitha tũgĩcokereria our Reverend Njũgũna athiĩ na mbere na message yo tũkĩrĩkane na Reverend Njũgũna tũingĩre na ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Ndirakĩmenya mũndũ gwĩtwo Daudi ye mwena ũrĩkũ. Tũhinyire hau ũguo. Thank you. Nĩga tũthiĩ break tũgĩcokereria nĩ mwago wa kũgoca Ngai o hamwe na ageni arĩa aitũ macerete mũthenya wa ũmũthĩ. Twende sasa.
Kameme TV. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811*621#. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ũkũhihinya *811*47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811*47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited Amaco ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria a Kenya na insurance istiganĩte manyitanĩire na MOFM nĩ makoretwo na road show mwaki ya gũcokeria a Kenya ngatho mwena wa Rift Valley. Na tarĩki 29 wa kana mũthenya wa gatatũ wa road show ĩno tukauma Junction tũthiĩ Queenet, Merawet, Ziwa, Tuigoen, Moiben na tũrĩkĩrĩrie I-10. Jumaa tarĩki 30 nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mũico wa rũgendo rũrũ na tukauma Kabranet tũthiĩ Marigat, Eminin, Ravin na tũrĩkĩrĩrie tauni ya Naikuru. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi a MOFM na ũmenye maingĩ megiĩ Amaco Insurance. Wow, nitwacokereria asante sana nĩ tondũ arĩa maragĩtwĩrorera kuma kũndũ na kũndũ. Ngai witũ arogocwo nĩ kuona message cie nyingĩ mũno na kũrĩa guothe mũragĩtwĩrwo no mũtwandĩkĩre message kwĩ namba ya 21182 mũkorwo mũgĩtwĩra mũragĩtũnyita na njĩra ihana atĩa na tũramwamũkĩra kana mũragĩtwamũkĩra na mwena ũrĩkũ. Ndikiuga na mwerekera wakwa mũndũ gwĩtwo Peter no ndĩmũigue ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ tondũ ithaa rĩa mbere riuma na ga problem thĩinĩ wa baby number ya 919155. Peter Njoroge ndikiuga na Peter no wekwo raini-inĩ rĩngĩ tũcokererie nake. Peter twĩ hamwe. Hi Peter. Hello Kameme. Haya my director ethana na mũndũ ũcio wega nĩgetha ngorwo ngĩmũigua na gũkũ mũtungatĩri our Reverend Njũgũna. Yes. Tũthiĩ na mbere na message. Rĩu mũtũrĩre wa mũndũ rĩ. Yes. Rĩrĩa wakorwo kwĩna thumu kana kĩndũ kĩramũrĩa rĩ. Mũndũ ũcio nĩ anogaga.
ndari undu ambagia karekia ona no ero ne kwandikwo coke uga ndio na ndaugire ndikandikwo he matokeo maria mundu aragia mahinda maria mundu ucio akorwo ni muthukirie muturira wake na kaingĩ nĩ maũndũ maingĩ matumaga nginya andũ manoge mũndũ gwĩtwo Martin nĩ tondũ kũrĩ mũndũ wonaga harĩa gakinya no gũkũ gatagata-inĩ rĩ thumu ũyũ gakorwo nĩ mũingĩ tondũ roho ũyũ ndũingĩraga ngui, roho ũyũ ndũingĩraga nyamũ, roho ũyũ ũingĩraga andũ. Roho ũyũ wa gũthũkanĩria ũkoragwo thĩinĩ wa andũ. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda Ngai ahe mwĩroreri witũ kĩndũ gĩtagwo arata ama na andũ arĩa mena destiny na andũ arĩa mena rũciũ tondũ mũndũ angĩkorwo ena gũteng'era ihenya kũrĩkia nĩ akoranaga na andũ aya na nĩkĩo Jesũ oiga atĩ nĩ ndĩmũhete hinya ndĩrenda mũndũ wothe etĩkie ena hinya wa gũthiĩ hau egũtigĩtie gũkinya ena ũhoti wa gũtuĩka kĩu auma atuĩke nĩ ekũhota kuona na ndarekeria maguta ma andũ mambie rĩu kuona rĩu mũndũ wothe ambie kuona na nĩ ndarĩ nduĩke ũndũ harĩ handũ ndarĩ ngorwo harĩ kĩndũ ndarĩ nduĩke thĩna nĩ rĩrĩ nĩ connection ĩno ũrĩa wagũciarire akĩremwo kumĩra na ũrĩa wamũciarire akĩremwo kumĩra ũcoke ũke ũkore mũndũ ũrĩa nake wagũciara wĩtĩkio-inĩ nake rĩngĩ ndoimĩraga ta mũtungatĩri ũngĩ atĩrĩrĩ niĩ ona ndigagwo ngari-inĩ ciake rĩu wĩ rungu rwa mũndũ ta ũcio ekũigĩrĩra moko arauga ngari-inĩ ciake rĩ we nĩ arĩkanirie na mbara nĩ atherendire acoke aciare acirika matherendete na wacirika magaciĩra tũngĩ tũtherendete nĩ twanyitana ũguo ũndũ ũyũ nĩ gwĩtĩkia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ maguta me thĩinĩ wa Kameme TV na maguta maya mekũhutia andũ me bũrũri ũyũ na mahutia andũ me mabũrũri marĩa mangĩ maguta maya mekũhutia andũ maratuonera YouTube-inĩ na Facebook na kũrĩa kũngĩ guothe nĩgetha mũndũ ũraiguĩte nĩ ekũnoga arenge rũgendo nĩ ambĩrĩrio ũmũthĩ kĩrĩa mũndũ ũyũ warĩ agĩe nĩ ekũgĩa tondũ nĩ hetwo hinya wa kũranga na tũngĩrora ciugo cia Ngai thĩinĩ wa Jeremia rĩ tũngĩrora Jeremia 1 rĩ ĩmwe mũhari wa 10 ĩmwe mũhari wa 10 roiga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ndakũhe hinya igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ona mothamaki ũmunyage na ũmomorage na ũninage na ũng'aũranagie ũkage sorry ndĩragweta wega no ĩraria ũhoro wa kũmunya na ĩraria ũhoro wa kũrũgamia na rĩu ningĩ ũhoro wa kũhanda ũũ nĩ Jeremia nake akinyĩte mũico Jeremia nĩ anogetio nĩ karũgendo na akona mũtũrĩre na maũndũ maya nĩ ta mekũnina hinya no Jeremia we mwene rĩ Ngai akĩmwaria akĩmwĩra atĩ nĩ ngũhete hinya wa kũmunya na kũng'aũrania na kũmomora nĩgetha ũhandage na ũkarũgamia ũguo mwĩroreri wa Kameme andũ a Ngai nĩ mahetwo hinya wa gwĩka maũndũ na nĩ ngenaga mũno Martin nyambe ngwĩrehe kĩndũ kĩmwe ũngenagia mũno tondũ wa kũrehe andũ iheo mwanya mwanya tũtihanaine ũguo ũrehaga atungatĩri mwanya mwanya mwĩroreri wa Kameme abatie kuga nĩ mũcirika namba moja tondũ ũmũrehagĩra iheo tofauti nĩ kũrĩ wa gũka kũratha na nĩ kũrĩ wa gũka kũhanda na nĩ kũrĩ wa gũka gwaka tarĩu maguta maya nĩ marutaga igongona rĩkarĩka na nĩenda kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩanyitire kwanyu nĩ gĩgũkũrekia we ũkũiga nduka nene we nĩ ũgũkinya harĩa warĩ ũkinye we nĩ ũgũkorwo harĩa warĩ ũkorwo we nĩ ũgũtuĩka kĩrĩa warĩ ũtuĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mũthenya wa ũmũthĩ Martin tũrathiĩ Kesha kũrĩa Kayole twĩna Kesha ĩratongorio nĩ youth no yũkĩte andũ othe harĩa tũcauriane kanitha-inĩ wa Jesus Healing Christian Church no mũthĩ tũrathiĩ kwarĩria mweri wa kenda nĩ ũgũtwĩtĩkĩra na mweri wa kenda hau nĩho mũndũ amenyaga kana December nĩ agakorwo sawa na rĩu ndĩrenda gũtangatha thauti iria ciaragĩria eroreri aitũ atĩ ndĩrona December ta itekũrĩkia wega thauti icio nĩ twacimunya thumu ũrĩa wikĩtio nĩgetha andũ aitũ matikarĩkie wega December thumu ũcio nĩ twaũranga na maguta ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na we mũtumia ũyũ nĩ ũkarĩkia wega we mũthuri ũyũ nĩ ũkarĩkia wega we mwanake ona mũirĩtu nĩ ũkarĩkia wega ndungata cia Ngai na aini nĩ mũkarĩkia wega
Oguo thumu weherio muturire wa mundu wambagia kugia na riri. Mundu ucio ambagia guthakara. Mundu ucio ambagia kwihumba, akagura karato gataragurikaga. Mundu ucio akahota guikara muikarire muthaka. Tondu he kindu kieherio. Muthenya wa umuthi maguta ma Ngai moigo thumu othe ni wa munyo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na andu metikie gutherema Martin. Na metikie guthie kunene. Tondu Jeremia rio ni Ngai gutete ni undu wa mabũrũri. Tiga kuririo ni gathina gaku Jeremia. Gwitite ni undu wa mabũrũri. Na ithuĩ tuitĩrĩirio maguta twaririe andu nigetha mone wega. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na thumu ucio ni ugutoma. Yes. Reke ngwĩrwo na ithuĩ atungati no tuhĩtũkagĩra challenges ingĩ. Tondu no hamũkĩre mũcirika kanitha akorwo ni thumu wa kanitha ũrĩkũ. Ucio. Ĩni. Akorwo ekume iri 6. Iwe ĩngĩ yothe ni ya gũthũkia andu. Ni thumu. Ni thumu. Na ni okire. Na ni okire. Riu wira wake no ngiona mundu tanogaga ni gwika uru. Ucio ni thumu. Direct kuma kwa ngoma. Ni thumu. Ungigakora wini-ini mundu utigagirira Martin ndakagwetwo ringi. Riu ucio niguo thumu wa muturire waku. Ungigakora biacara-ini he mundu woka hau ona ndakoragwo na thina kawe ni ekwendia kana ni ekugura kana ni egwika atia. Wira wake ni gutigirira we ni watirania. Ucio ni thumu. No hinya wa Ngai na roho wa Ngai na ihaka ria Ngai no nene wa Ngai ni waharũrũka kwi mundu wothe munyite mateka na ni arekererio. Hallelujah. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na mutikanoge kuina. Amukirai haka maita meri. Amen. Amukirai uhoti wa Ngai. Amen. Oko muraigua ta mukugia minoga amukirai hinya mweru. Amukirai. Ucio thumu ni watuikanga. Na haha tiho murakinyaga ni murathie na mbere. Ni guthi turathie. Ni guthie. Ni guthonga tuthongete. Ni guthie tuthiete. No ni hari kindu gitagwo riri. We kwanyu ni uri kigongona. Aha. Kigongona jaririria. Kigongona. Ni bona atari okuina winaga we. Na ni gutumwo. Kigongona. Nigetha thumu uyu uthire ri. Gukaguo ndauhotire. Coguo ndauhotire. Mamu wanyu ndauhotire. Baba wanyu ndauhotire. We urabatara wambararie kigongona. Nigetha kigongona kiuge atiriri. Uyu na thumu matiguanaga. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kihiko giaku ni kiri kigongona. Kanitha waku ucio wetirwo niguo ni Ngai no kaheo kiheo ni uri kigongona. Uini waku ni uri kigongona. Wira waku ni uri kigongona. To kigongona nikio kiugaga atiriri. Ha hena security ya Ngai. Ha hena urangeri wa Ngai. Ni ta ndege yumbaga no nginya yumbe airport. Na kio kigongona ni hinya wa Ngai uikaraga ukoiga uyu ni agatonga. Hallelujah. Thumu uria wothe wiketio ni kuri andu mambatirite ni maraikuruka. Ndatangatha nduguikuruka. We urarathiirwo guikuruka nduguikuruka. We urari utahwo ndugutahwo. We urari uthire nduguthira. Maguta ni maranga thumu ucio na moiga we wakurikia wega. Rikia. Ni atia. Na mundu eherio thumu ri he maritwa eitaga nigetha witikie message yo nirakinyira andu ri ena my sister tago Susan ekore Arizona mwena wa America USA arajira powerful message. Thank you. Our reverend Glory to God. Ni arakinyo ni message yo ugoci kwe Ngai ugoci kwe Ngai atia na ndatangatha okorwo thire bururi ucio agikora thumu ni wathira. Mwari wa ithe witũ ũcio nĩ athereme. Nĩ atuĩke kĩrĩa arĩ atuĩke. Agakũra wega, akarĩkia wega. Mũndũ ehererio thumu, akũraga e mũrathime. Akũraga na indo ciake. Na Martin twĩrathĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgakũra wega. Twĩna nginya ndũru cia ng'ombe. Twĩna ng'ondu. Twĩna mĩgũnda ta ĩka 50 handũ kana 100 rĩa kĩndũ. Mũthuri arĩkia kuma kĩgongoni-inĩ kũhunjia rĩ, arĩkania na ng'ondu-inĩ ici cia muoyo rĩ, akũragĩra harĩ ng'ondu cia kũrĩa na kwendia. Akĩrĩguo. Ĩni. Ũgathiũrũrũkaga na hau kamũgũnda gaku ũkĩonera indo nĩ ũgũikaikara. Mũndũ wa mĩaka igana rĩmwe ndendaga raha nyingĩ. Aca, ũcio endaga kuona mahiũ. Ngai arotũma tũkarĩkia wega. No korwo kwĩ mũndũ warogire rũĩ, ũrogi ũcio nĩ wathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na ũndũ ũtũmaga aikũrũke. Na ũngĩigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ona ndĩrona maica matirĩ na bata. Ti maica matarĩ bata. Nĩ kũrĩkĩrio rũĩ-inĩ na kũrĩa rũgongo nĩ rũthũkie. Nĩ rũĩ rwathũkirio. Nĩ kũthũkĩrio rũgongo. Kaima. Na kĩo kĩgongona kĩa Ngai kĩaragĩrĩria andũ. Kĩromwarĩrĩria. Na njarĩria andũ aya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Martin ta gwĩtĩkia atĩ hau ũrĩ nĩ ũgathiĩ hau hangĩ. Amen. Niĩ nĩ njĩtĩkagia mũno. Hau ũrĩ. Na nĩ njĩtĩkĩtie maũndũ manene. Na rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ muoyo na nĩ kũrĩ gũtherema. Hallelujah. Tũigĩirwo muoyo
neo thino tuthereme tuge indo eni tuge indo mundu wa Ngai tuge makari manene ni atia we twake manyumba tuthereme mawira maitu matuhe mbeca na mawira mathereme my god uthiage murimo tari guka tari Nairobi gukaga muoyo ni kuria no kwina muoyo kwi muoyo wikuo muoyo wiho na muoyo niguo tumaga tuikare wega na twetigire Ngai no twarikio guo indo ni citu oguo ngikona ndunyitaga mbia ti Ngai wena thina ni karugano gakwanyu wimenye eni thina ni mbia ithe we ndunjiraga wari ikanga thina ti mbia ithe ndunjiraga wari ikanga ndaririo na ithe to Ngai woki akiriwe ito ihaka ima ito wega ito tugi ndanyitaga ciene ndiciikirite haha ithe tiguo haha oguo na riu na tigo tangeria muno na no koni unyitagirwo ni mundu there is God in heaven. Hallelujah, when Jesus say yes, nobody can say no. Doka kwira mundu atiriri ndugakuire hau maguta maroiga ukira witware ukira uthereme ukira wirivarive. Hallelujah. Onoko ni kwaremire maundu magithuka ni marambiriria wega hau. Maguta ma Ngai niguo maroiga na wite mutongu na ni mandiko moigaga wite mutongu atiriri mati ni mundu wothe ukira akoiga na mutheni ri riu Ngai ndari mwena wa mundu ucio mundu eite mutongu tondu thimo iteguthoma na mathome thimo 18 muhari wa 20 iroiga atiriri kiria mundu aragia ni ohoni yake. Ndenda kwira mwiroreri witu auge ni mutongu na rucio uge ni ngambio ndunge mweru wite maritwa manene Ngai agutue eni na nikio Jehova ritwa riake ritiri ungi agitagira ritwa riake gukira indo ciothe na gutiri ungi ukahanana nake uguo maritwa mebata mundu ni aite ni ndi millionaire na billionaire ciana ciakwa itigakua ni bangi ni igatherema ona kana moro gwaragete nginya kwenja njuiri anyuite bangi riu arathi uguo akirugaruga kaundu ndarugaruga no yenda nahuthira bangi he kaundu aciugaga uguo neo riu mwana ucio mwite maritwa manene mwana ucio mwire weri we ni ugeka manene we uri andu aria matongoragia we uri andu aria mekaga maundu manene na wathuri aria maundu mathukite tongiura nyandiki aranjira aria mathirite hinyari athuri na watia nenda kuga atiriri wari na hinya no ucokerio hinya wari na hinya ukiandu memenete muno tondu matina hinya aramarora ugu akora atumia kana iretu unatigana nao bata ni aramarora ugu akora riu ucio twatangatha kwina kurikia wega amen there is God in heaven kwina Ngai iguru ihaka rirauga atiriri thumu uria uriaga kwanyu maguta ne mani na thumu ucio amen toni Jesu roiga ni ndimuhete hinya wa kuranga na no ndungiranga kahora ni kuranga biu ungiranga nyoka kiongo ndingikuruma ungiranga scorpion umirange ndingikuruma uguo ri mahinya maya twaranga mitwe yao kiroho kiroho kuria kubangirwo ati matini akahara ni twaranga ngoma icio kiongo na ihaka ria Ngai itanakinya thiine wa ritwa ria Jesu uini uyu kuria ubangagirwo thire ni twaranga maroho mau mitwe uini urotura thiine wa ritwa ria Jesu na to uini ndetia nginya mbia no tonga ni ciuke thiine wa uini ucio wow hagiukaga wega hokaga wega biu ni he kindu aware wale ndwi no horo na ndiu niki wikaraga kuraihu ugacoka goko no horo rimwe hua na to twi nduguri riu twi nawe Itwe hamwe muno ndaigua kiga wina kesha muno urathie twina kesha haria tucauria ne Kayore ino ya Nairobi Kayore ni igire ne kuria Naivasha ne ya Nairobi ne ya Naivasha no turegia kanitha Ngai atire gututeithia twina kesha iratongorio ne youth na ni gukona Ngai amen tondu muthe twaria mweri wa kenda ndukana ruge mweri utambite kuwira ni ukwenda guthie na mbere toni kuri ngoma iconnectaga no tuko na muthenya na mieri na wiki na mathiko ona mathaa riu ugu twi ku na Ngai ni akurigira andu ciama riu tuge mundu wothe wi area ya Kayore ni uke ku na hihi ndari handu eguthiaga aratwirorera acoke arigwe riu no ngukoma mathaa maya ndagetekire tia gukoma na kigoco ni nguringithia nie we no raithithia twi ndujui ni ndiuka no riu ndukanjire umuthi we muinithia wa kigoco muno kimerero meguka ndungata ya Ngai tondu no ugucoka ringi guku yes andu aria me kuria Kayore kana aria me kuma kuria me kuma ugikoo wi town mundu wega forward travel 1960 kuigo tucauriane
arĩa me matũra mau nĩ wega kũria tucauriane nĩkũ Kayole nĩ ũkũrehwo nĩ andũ a nduthi kana ũkĩrehe o harĩa ũngiuma Kayole rĩrĩ iriga ona gũtirĩ kũndũ kũgwetagwo ta Kayole njiguaga nginya andũ mararia ũru atĩ anga gaitha koma Kayole ngaigua andũ angĩ makiuga atĩ anga Kayole ti ta Kayole na igũrũ ti Kayole rĩu Kayole nĩ ũĩkaine na maũndũ maingĩ bũrũri wothe nĩ njega na kwĩ Ngai Kayole niĩ kũ nĩkuo theremeire Kayole ũmũmenaga nĩkuo gĩrĩire indo nĩkuo nyoneire Ngai na kanitha ũcio nĩ hingũrĩte makanitha mangĩ na makanitha maitũ mothe marĩa makĩrĩ hakuhĩ tũgũcemanagia kũu amen na hihi mũndũ ũngĩkĩenda hihi gũkĩmenya ũrĩa gũka kũu tũngĩheana namba he thĩna atirĩ thĩna namba ĩrĩa ngũheana haha nĩ yakwa na no yoywo nĩ andũ akwa ndĩ nao haha nĩ mekuoya na makwĩrĩre wega na rĩu ningĩ ũngĩigua nĩ ũkwenda kũrũgamia kĩgongona gĩaku hau mũhothi waku rĩ hatikĩrĩ na mbara nĩgetha nani ngũhoere gũtũmĩra ndungata ĩni tondũ maguta reke ngwĩre mwathani aroiga atĩrĩrĩ na nĩ maandĩko ndigiri ndĩkohwo gĩtama ĩkĩruta wĩra ndĩkohwo kanua ona we wagĩtũhe ciugo njega githĩ tiguo rĩu ciugo icio rĩ gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkũrathima na ndatangatha niĩ nĩ hetwo makari ũguo rĩu we onayo heo makari makari rĩtirathi na baithikĩrĩthiaga wega ũguo mwathani akũhe maguta mau nĩngũheana namba ĩyo ĩrĩa ũngĩũrĩrĩria nayo na ĩrĩa ũngĩenda kũrũgamia kĩndũ gĩaku hau nĩ ũndũ wa kwenda Ngai nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku kana ũtũme message no tũikara tũkĩhoyanagĩra nĩ 0724 860 244 0724 860 244 namba ĩyo ũngĩmĩhũthĩra wega nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũgũthiĩ haraihu na ndĩkĩrĩ o mũtaarani I'm a counselor by professional na ndĩkĩte psychology maũndũ macio mothe wĩkorwo mũtwe waku ndũrona toro ũrĩa twarie namba nĩ 0724 860 244 ndũkĩhoere andũ aya nĩgetha tũingĩrie ageni aitũ matũcereire ndeke itũhoe na no wega ona woe moko maku harĩ ũrĩ na wĩtĩkie Ngai hamwe nani nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka ndagĩka ĩno mwathani Ngai nĩ ndatangatha na maguta maya mũthuri ũyũ rĩu ndekũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ mũtumia ndekũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ mwanake ona mũirĩtu ndekũhinyĩrĩrĩka ona mwana ũyũ mũciare no ũtarĩ mũciare maguta maku moiga ũũ andũ aya nĩ makarĩkia wega andũ aya nĩ mageka maũndũ manene andũ aya nĩ magakorwo marĩ andũ atongu roho ũrĩa wokire kwao thome wa kwao na kĩhumo gĩa kwao ũkĩhinyĩrĩria nyũmba ĩno maguta ma Ngai moiga ũũ Jehova andũ aya marogĩa na ũtheri marogĩa na mĩaramano andũ aya marotherema andũ aya maroetwo andũ atongu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa mekũbangĩte gũkua nĩ tondũ wa thumu kũmarũrĩra ndaria muoyo ndaria gũtherema arĩa mau matahwo angĩ moima magere maũndũ nĩ maritũ mũno maguta moiga ca aya andũ nĩ mathereme ona kĩgoco gĩkĩ gĩgĩtongorio nĩ Martin wa Janeti maguta maku na wega waku Jehova ciuga ũũ andũ aya nĩ mathereme ona tabarĩra ĩno na kameme na ũrũgamĩrĩri wothe ndaria maguta ma Ngai maromatheremia bũrũri witũ thereme arĩa matũtongoria mathereme arĩa matongorio mathereme mathibitarĩ-inĩ kũndũ guothe nginya macukuru twaria wega wa Ngai o tũrĩa Martin arainire ithe witũ ũrĩ igũrũ ndoiga atĩrĩrĩ wega wa Ngai ũigane arĩa me bũrũri ũyũ na arĩa mabũrũri ma na nja na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amina amen thank you our reverend Ngai akũrathime thank you na wĩikarage ũgĩũkaga kũndũ gũkũ nĩngũka wĩna ũhoro kũndũ gũkũ nĩ kwega kwĩna riri wa Jehova no igwo kwĩna presence ya Jehova ta mũririkanie namba oiga nĩ 0 namba yakwa nĩ 0724 860 244 0724 860 244 namba ũmĩhũthĩre wega nĩ ũkuona Ngai hau amina mũtungatĩri thiĩ wega Kayole no mere nĩ tũgũcera asante sana rĩu ithaa rĩrĩ nĩ moto sana ageni akwa yaya na mena ndarama na karengarenga horero hau ndarama na karengarenga nĩ Siraeli Sidonyo leo ni ile ya kanisa kwenu kũrĩa kwenyu kũrĩa rũgongo ona na kũrĩa gwĩtagwo Kĩnangobu na kũndũ twĩrĩga gũthi na gũkũ ũguo kũhurũkia mũthuri mũrata wako wetagwo Mwangi ngĩkora acirika a kanitha ũyũ igwo gĩtwa no wĩtwa maĩ maingĩ ũrĩa wĩtagwo bata nĩ ithuothe tũrĩ a Ngai nĩ makona Ngai me Ngai na handũ marũgaga wega ũguo mathiĩte kahora kahora rĩngĩ makarũga nĩ mangenirie mũno rĩu ũmũthĩ nĩo me gũkũ nĩgetha matũnengererie nyĩmbo njega magoce Ngai na nyĩmbo njega iria ciao mainaga makagoca watheru ũguo mwĩroreri wa Kameme gũikare hau ngwĩraga niĩ ngũrehagĩra andũ othe haha nĩ tondũ tabarĩra ĩno ndĩkoragwo na ubaguzi ona ũmwe
Bata nĩ andũ magocaga Ngai, bata nĩ kanitha ũgocaga Ngai, na kanitha ũcio ndwaragia cia ndini, waragio cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno makĩria. Gũtarĩ bara ona ĩmwe nĩkĩo wonaga ngarehe aini aya, ngarehe ũraino rĩu ũmũthĩ rĩ ndũkĩhorere oro hau, gatarĩ gatarama karĩ ng'a na karĩ ng'a ũguo ndũhore. Na nĩ Gen Z nĩ andũ anini ndũgeciria nĩ andũ akũrũ me gũkũ, nĩ Gen Z airĩtu athakataki, anake athakataki, rĩu horera ndũhorere oro hau. Haya, gukuririkania ndina ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti ya Kĩrĩ Kameme. Ndukiharakisha gwikira ciringi 99 kana 99 weterere ni nani Martin wa Janet ngunengererie ciringi 300. Kameme TV muthigi wa ruriri ni gukorwo gikunengereria mbeca cio ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti ni Kameme ugataruma ciringi 99. Ni nani Martin wa Janet wagete kwina bonus ya 30 o mundu 30 thĩinĩ wa Kameme TV muthigi wa ru nigetha timu ino ingire my producer na director hau iguru no nginya mwethe rwĩmbo rumwe we hau mukuharĩria nigetha methagathage wega. No mbere yoguo hena skiza ya rwĩmbo rwĩtagwo nisi twainamerera twagũthathaiya njire twainamerera twagũthathaiya ithuothe twarũgarũga twakwambararia. Na iguo wekira rwĩmbo rũu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku andũ 50 o mũndũ credit kia ciringi 200 andũ 50 urahinya thimũ yaku *811 *332#. Urahinya thimũ yaku *811 *332#. Hena message uka thimũ ya thimũ-inĩ yaku ndũmĩra kwĩ namba ya 0723 32846 wakwamũkĩra credit kia 200 andũ 50. Mwerekera wakwa ndũma kirire nigetha magerie munyaka ucio cokererie na ageria itu tira rugambi rwa Martin Janet Nisi hihinya *811 *332#. Origi *811 *332#. Tira rugambi rwa Martin Janet Nisi hihinya *811 *332#. Origi *811 *332#. Haya urahinya *811 *332#. Rwĩmbo rũrũ kaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku maũndũ magakorwo marĩ mega. Nigetha ageni akwa maingĩre rĩ my director ndũnjĩkĩrĩre rwĩmbo rũmwe rwa Nisi o rũu nigetha rũkĩrĩkĩrĩrio ũguo timu ĩkorwo yebanga na ndarama hana karĩng'a kĩgoco pa nginya cihande thaa thita ndũhorere oro hau rwĩmbo rũke nigetha mebange.
sivyo rĩthĩ-inĩ arutwo ikome ũtũũrĩire wĩra waku wĩna kĩro waroiga ndũngĩthira no nginya ngainũkia magetha ma wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra mũricĩrie Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria ya kanitha nĩwe watwarana na wĩra waku rũrĩrĩ-inĩ waku arĩa menda gũtũũra matũũrie arĩa makũhoya ũkamaigua tondũ waigire gĩikaro gĩaku Jehova gĩgatũũra ngoro cia arĩa atheru Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria ya kanitha nĩwe watwarana na wĩra waku rũrĩrĩ-inĩ waku tũgũtuĩte nĩwe hinya witũ tũkũigĩte mbere ũrĩ mũtwathi tondũ waigire gĩikaro gĩaku Jehova gĩgatũũra ngoro cia arĩa atheru Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria ya kanitha nĩwe watwarana na wĩra waku rũrĩrĩ-inĩ waku ikome ũtũũrĩire wĩra waku wĩna kĩro waroiga ndũngĩthira no nginya ngainũkia magetha ma wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra mũricĩrie Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria ya kanitha nĩwe watwarana na wĩra waku rũrĩrĩ-inĩ waku arĩa menda gũtũũra matũũrie arĩa makũhoya ũkamaigua tondũ waigire gĩikaro gĩaku Jehova gĩgatũũra ngoro cia arĩa atheru Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria ya kanitha nĩwe watwarana na wĩra waku rũrĩrĩ-inĩ waku tũgũtuĩte nĩwe hinya witũ tũkũigĩte mbere ũrĩ mũtwathi tondũ waigire gĩikaro gĩaku Jehova gĩgatũũra ngoro cia arĩa atheru Ngai twakũhoya ũiguano tondũ kĩambĩrĩria ya kanitha nĩwe watwarana na wĩra waku rũrĩrĩ-inĩ waku gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa me thĩinĩ wa ma ũrĩa niĩ ndũraga rũgendo nĩ rwa thĩna rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩ tũhĩndĩ gũtigetigĩre thĩna rũgamai tũtambata thigari cia Jesũ mwena ũmwe andũ macoka thutha na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga rĩrĩa moĩ wega ona to acio aingĩ mũndũ wothe arĩagia igai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa kuma thĩno igai rĩake no mwaki Jerusalemu njerũ baba witũ ũrĩa mwathani-ire athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa mũibuci ũcio nĩ gwatũina nĩguo ngoro yakwa tũraetereire nĩkĩo ndaimire thĩno gĩtiga kwĩhoka ũiririe thĩ amenyire ndakaria mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo Ngoma ũitigwo iwega
Kagena Deida Mwana Jesu. Edina Dame Nakuna Diova Maki. Ena Dame Nakuna Diova Maki. Kagena Nadebu Wose Jesu. Edina Dame Nakuna Desaita. Anayona Ege. Adame Nakuna Desaita. Edakanyona Ege. Kagena Deida Mwana Jesu. Ena Dame Nakuna Diova Maki. Ena Dame Nakuna Diova Maki. Aila makwani makeonera. Eni nagwako akonegoka. Aila Jesu mwayo akwa. Nagwako akonegoka. Aila Jesu mwayo. Akena Deida Mwana Jesu. Ena Dame Nakuna Diova Maki. Ena Dame Nakuna Ugo Sakai, Ora Toraga Moyo, Yagore Yagos, Ego Sakai, Godo Aguaria, Enigayore Muega, Ora Nianani, Egayore Muega, Egora Nianani. Eve oru dete kono akwa. Ah, mudari. Eve oru dete. Ah, mudari. Kayore muega. Ekora nianani. Kayore muega. Eona Guadana, Eguacaneria, Eona Guadana, Navajo, Egayore Buega, Egora Yana, Egayore Buega, Ora Yana, Osa Jehova Gai wa Matuine. Ina mwede mbono na mesiria maku. Awe nduge thiyere na nduka makio. Ndukare kigai. Ndoigwa mathani nayo kamaigio. Naguo wendanio akira igongona. Nacio veigatoria. Ndugatigire na ndukamakio. Ndukarekie igai. Wenyie muno rungu rwa Mwathani. Ina niwekirwo nduriri ciothe irũrũnganĩte. Ndugatigire na ndukamakio. Ndukarekie igai. Na rĩu ndĩ mũgendi. Ndorete o mathu-inĩ na rwĩmbo. Ngĩmũthaga mũhonokia. Ĩno ndĩraina. Nĩ ũndũ nĩngahotana. Ĩni nĩ ũndũ nĩngahotana. Nĩ hinya. Nĩ mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya. Mũnene wa ita ona korwo ndĩ werũ. Nyota niĩ ndikaona tondũ ithima ciuma
magathĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima ciumaga thĩinĩ nĩ ũndũ nĩngahotana nĩ ũndũ nĩngahotana ĩ mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya mũnene wa kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire Bibilia maya gwĩthima ĩgĩthimia menyekana nĩguo mũtheru nĩ mũira wa kũrũithia na maitha nĩ kanja na ĩtigĩri na wathĩki wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu mũtheru arĩkia wĩra nĩguo tũinũke tũcirimũĩ tũkamuona moca Jehova Ngai wa matu-inĩ aku yothe no mwende mũno na meciria maku aku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio ndũkarekie wĩnyie mũno rungu rwa Mwathani na ndũgekĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe ndũgetigĩre na ndũkamakio ndũkarekie igai-inĩ kũigua Mwathani nawe ũkamaikia na ciothe igatoria ndũgetigĩre na ndũkamakio ndũkarekie Jesũ nĩkwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire ũkĩhonokia Jesũ nĩ mwendani Ngai tũkaria na Jesũ twakinya igũrũ ngarutĩrwo thũmbĩ na rĩu nĩngũkwenda Jesũ nĩ mwendani Ngai nĩwathecereirio mũtĩ akameitĩka ĩkũbia ya mĩigua na rĩu nĩngũkwenda Jesũ nĩ mwendani Ngai tũkaria na Jesũ twakinya igũrũ nĩngarutĩrwo thũmbĩ na rĩu nĩngũkwenda Jesũ nĩ mwendani gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtungata ĩna hinya ngoro yakwa yũragia nĩ rũgendo nyitĩte kiugo-inĩ kĩa Baba karĩithagio nĩ Jesũ marĩithio moandiria ciarĩ citũ o ĩmwe ngoro yakwa yũragia ino
matuine kiugo-inĩ kĩa ngarĩithagio nĩ Jesũ igũrũ-inĩ na Joshua mũthuri ĩtiga gwĩtĩkia ndakĩaringĩirwo kĩama nĩ rũgendo nyitĩte kiugo-inĩ kĩa Baba ngarĩithagio mũrĩithio ĩna mũratota na rĩangĩ akĩnĩatũrĩrĩria ĩnĩate kĩndũ gĩa kĩgoro ĩkinya koima ĩnĩate kĩndũ gĩa kĩgoro ĩkuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega Abedigokoya maige mwathani Yodikaragia Akiga waku kaheo thuke Egana na tene Yete kĩndũ kĩa kĩgoro Kwaro meya nĩ kĩndũ kĩega Nini nimenyete otasakayo Ati gwĩkĩndũ kĩega ĩno rĩa wĩnakĩo tondũ nĩigĩirwo igai matu-inĩ Nĩate kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkuoerwo meya nĩ kĩndũ kĩega ĩrĩ nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya ĩrirĩirie maũndũ marĩa ĩkũria nĩ gũgaciarwo maihũrage mwathani matarĩ ngoro cia menya anabii me igũrũ metereire arĩa mekũmĩrĩria kumbũra torĩa mũmĩrĩire ĩna ruo rwa ngoro kũria nĩ gũgaciarwo aira maihũrage mwathani ngoro cia menya acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nao mahoya mabatĩte magocaga ithe witũ makoiga ĩkũria nĩ gũgaciarwo aira maihũrage mwathani ngoro ciao ciamenya anabii me igũrũ metereire arĩa mekũmĩrĩria torĩa mũmĩrĩirie ĩmena mĩthori maingĩ na ruo Urerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami
agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria agikuhoya thereme na ukimuhingiria we Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimu-ini yaku hihinya *811*227# wigwatira skiza tune Ngai wa mami thimu-ini yaku umuthi. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wadieko, Aunja, Otobetono. Vale hago con coño yo calai como DSM Place for Flow. Tokana gathone kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero boko guthakira yes twamwire tuina wega muno weta gwate no male kwelolela magegele urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirogwo Ngai ithe mwana na roho mutheru. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara it's all about communication kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo good we wibange ya bururi asanteni sana nĩ gũkenio nĩ aini aya a nyĩmbo njega mũno aini a kĩrathimo aini ega o mũndũ nĩ egũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake na nĩ megũkorwo magĩtwĩra metagwo atĩa no ũmũthĩ to mokire rwĩmbo nĩ gũtũnengeria rwĩmbo tu hatarĩ mĩario mĩingĩ rwĩmbo tu hatarĩ mĩario mĩingĩ na inyuĩ mũkanyandĩkĩra message ũguo ndĩrona message ciĩ nyingĩ nginya kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya ona page ya Martin Janet koguo thega yero mũrathima na mwĩke maũndũ mega ngona mũndũ wĩtwo Carol Jerry no makobi arahũra agacoka akoneka oete ibiriri wega ũguo nĩ ũrĩa kũrainwo wega na akaruga wega asante sana mũndũ wĩtwo Magi ũgakĩnjĩra hao watu wanaimba mzuri sana mena roho wa Ngai asante sana mũndũ wĩtwo Kennedy ũgakĩnjĩra next time andũ acio makanjĩta ndĩmateithie ndarama nĩ ũrĩa marahũra wega Alex ũgakĩnjĩra leo kumewaka moto sana mũndũ wĩtwo Edward aranjĩra leo Martin wa Janet andũ acio nĩ maheoka juici nĩ ũrĩa maraina wega nĩ irathondekwo na ũguo na nĩ makorwo makĩnyua mũndũ kajuici rĩu macoka ina maũ mangĩ manene mũno mũndũ wĩtwo Jane ũgakĩnjĩra leo kumewaka moto sana Martin wa Janet na andũ acio mũka mareha kaingĩ haya nĩ thank you kũmetia mũndũ wĩtwo Jane rĩngĩ ũkenete mũno ũranjĩra Martin wa Janet andũ acio maraina wega na roho wa Ngai na marahũra ndarama wega na nĩ Gen Z ndiga ũrareke ngwĩre kwa Ngai no kuo kwega no kuo ngĩona airĩtu ega mararuga wega ũguo anake ega mararuga ũguo makahũra ndarama wega tondũ kwa
Ngai ni kwega na andu areke ngwire ni andu mena biashara ciao ni andu mahuraga biashara ni angi makorwo kuria TikTok no makenda Ngai na njira nene muno makiria na kumugoca na nikio mokire muthenya wa umuthi nigetha mambararie Ngai na ngona message ni nyingi muno nginya warea mukuri na njira umuthi kigoco ni biu na githie na mbere. Asante sana. Hena mundu ngeranjira Martin wa Janet jitagwo Pastor Kamau Kagunya from priesthood kuria Ting'ang'a urajira leo kumewaka moto. Martin wa Janet adocio ni majakaga muno makiria gu mararuga wega marugana ka umurugire kehoe karugitwo riria arugi marugaga. Asante sana. Ngamenya kuria mwena wake na Ngohu andua neo makoragwo na kanitha nyingi muno ugathie Murang'a ugathie kuria Naikuru ugathie Nyahururu ugathie Rodoreti ugathie Gitari ona kuria Mabatha ona ukunya Irobi ona kuria Murang'a ona Nyeri kwothe kanitha uyu kana andu aya magithomaga kanitha uyu mwega wa kuruga uguo kahora na kuhura ndarama. Ngamenya ni andu milioni na mamilioni matwiroreire muthenya wa umuthi. Ona inyuothe mwende tabarira ino Ngai ndakimurathime na mwike maundu mego na makirathimo. Ndienda mathie na mbere na kugoca ndienda kwaria muno umuthi ni rwimbo tu hatari miario miingi. Kiria gwika no kuririkania mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri. Ithaa ria mbere ni tumana muhotani wa ithaa ria keri ithaa ria keri tumana muhotani wa ciringi 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme na ithaa ria gatatu nirio ria kurikiri tabarira ino rina mbeca nyingi muno ciringi 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme na nigakunengeria 300. Ndiramenyithie muhotani wa keri ni arikia kwamukira mbeca na niwe ucio rare ho thini wa screen ini nigetha tumutangathe my director arethana nake uguo gwiciria ekirirwo mbeca athituka aigua mbeca iria cioka amaka etagwo Purity Wangari niwe muhotani witu wa ciringi 300 wa keri na ithaa ria gatatu ndina muhotani ungigwethana nake na ndiramenya no we niwe wi hau wikarete hau wina ciringi 99 thiini wa thimu-ini yaku na ndukageria rita rimwe no gerie meri kana matatu thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri maundu makoro mari mega. Nawe urekera skiza ya Martin wa Janet ya rwimbo rwitagwo we ni wonete wega wa Ngai nie ni nyonete wega wa Ngai ogima wa mwiri wega wa Ngai thayo wa ngoro wega wa Ngai andu 50 o mundu kiritikia magana meri mundu kuharakisha no ndona no marekira na gutuma message riu urahinya thimu yaku wewe hau wina thimu tamio etha ici oya thimu yaku hinye *811*49# oya thimu yaku hinye ndemo ici ndirakwira haha *811*49# ohihinye wega wahinya guhena message iguka thiini wa thimu-ini yaku na yoka ndumira kwi namba ino ndirakurengereria thaa ici ni tondu ni ugwikirira credit kia magana meri thiini wa namba ino ya 0723328846 ndumira message iguka thiini wa thimu-ini yaku ya namba ino ya 0723328846 weterere credit reke mwerekera kwa kuonereria tucokere na rwimbo ruru rwa kanitha uyu mwega wa agendi gwatira rugambi rwa Martin Janet wega wa Ngai hihinya *811*49# wega wa Ngai yotonge muno origi *811*49# murajira andu amathina mbere na kugoca haya mundu gitore Reverend Maina wa OTC na kuona sana Fita wa Gatanga mwishira itu wifanga wira ndukiro fangita kuvanga ikaro hau ndirona urakena na gutuma message ni uri urakigwa kanitha ucio gutwarithia wega na hena andu marajuria andu acio nia matigitwire maritwa mao nigetha tumamenye na tondu hena umwe wao uria ukima coordinate wega muno nigetha magiukeri no matinagi ukoro uguo kwina uri ukihuthiritwo nigetha magiuke twega gitwire tagwo karibu sana my sister kuhana atia igurira maiki yo muthuri we Daudi we newe
anga Daudi wao. Haya, karibu sana. Ndio kana nirakiaria. Niraria. Ni ndukaina hinya mageithia haria ukimere we nyue mwitagwo na mumite ku na muinagira ogwo ku na mutwire mwitagwo atia tuigue wega ya tuthina be na kigoco kiu mukuinaga. Hamarĩtwa njĩtagwo Ses Ngugi na Black Beauty. Ses Ngugi. Ndĩ mũirĩtu mũhonoku. Thank you. Akarekerwo mehia nĩ Jehova. Tukoragwo Ses and the band. Wow. We are from Free Pentecostal. Net Fishers. Believer. Peniel. And we thank God. Yes. Wow, nĩ tukenete mũno ndu wa gũtũrehera andũ ega ũguo. Thank you. Mũinaga ũguo kana ũmũthĩ? Ũmũthĩ. Tũtũraga ũguo. Tondũ andũ matigĩkenetio mũno nĩ inyuĩ. Nĩ maguta. Maroho wa Ngai. Nĩ maguta ma. Ena andũ maroria atĩrĩ anake marahũra ndaramo haha metagwa. Anake aya metagwo nĩ marĩ marĩtwa mao. Tauma kamwĩra ũmwe nĩ arĩgeithania haya gũkũra ndarama mũno ũyũ kwanja wĩna macho-inĩ ũyũ ũndĩramona ũyũ etagwo ũyũ. Ũyũ etagwo Ngure. Ngure. Kana Devi. Devi. Ũyũ ũngĩ nake etagwo. Aya ũyũ ũngĩ nake wĩ haha wĩna karingaringa etagwo Manu. Ndĩrakũra hũra karinga. Ati etagwo Manu. Etagwo Manu. Manu. Yes. Nĩ wakũrĩa ũguo Maju. Haya. Mũthũngũ mũirũ. Na ũyũ ũrahũra karinga ũũ nĩ mũthũngũ mũirũ na akahũra karinga ũguo enyihĩtie ndaramaka. Haya nĩ egũtwĩra rĩ ũcio ũngĩ. Ũyũ ũngĩ nake etagwo Jack. Jack kana Thairũ. Thairũ. Ũcio nĩwe ũtũmbakagira. Na nĩ arambaki ũyũ nĩ thitima ndakwa ima nayo nĩyo arũtũma kũrũ nĩ mũgũtwĩra nĩ akũgeithania ũũ nake. My sister we haha nake ararũga wega ũguo tũmabiriri twega kwagĩra tũhũrĩtwo bathi ati ndakĩhũra bathi ekũigua noroga kamembe agacoka aigua noroga kamembe agacoka mabiriri-inĩ aigua nĩ acoka kamembe ningĩ akahũra bathi rĩngĩ. Ũyũ etagwo Warũirũ. Warũirũ. Ũyũ nĩwe ũtũmakagia kũrĩa nĩwe ũkorwo nĩ hana Warũirũ. Nĩwe mũnini. Nĩwe mũnini biũ. Kĩmwĩrĩ. Ũcio. Warũirũ. Ndikio Warũirũ utarakĩaria ndukwĩrĩ maiki ũguo Warũirũ. Yes. Warũirũ. Wĩtagwo Warũirũ. Njĩtagwo Mĩrĩ. Hena madam ũngĩndona haha nginya nĩ arakomentirwo kũrĩa social media etagwo ũũ. Ũyũ etagwo JG. Nĩ kĩretwo rĩrĩa mũndũrũme ũrĩria na haha mũnengere maikie nĩ atĩ etagwo ũũ uga hena andũ maragũ atĩ etagwo atĩa haha ũguo ĩno. Ndauga njĩtagwo JG kana Jane. Nĩ Jane. Ugo mũndũ ũgũgwĩte Jane akarigwo atĩrĩrĩ. Nĩ Jane wa Gacanja. Nĩ Jane wa Gacanja. Nĩ hega. Asante sana. Rĩu tũrenda mũtũnengerie rwĩmbo rĩngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ andũ marakenio nĩ ũrĩa mũraina wega mũkaruga ũguo wega. Oguo na hũri ndarama magakena biũ. Message iria ci haha thimũ-inĩ ĩno yakwa ingĩkuonia. Ingĩambĩrĩria gũcithoma haha nĩ ithaa rĩgima. Na tondũ maraigua wega rĩrĩa mũraina rĩ, mũtireke mũgoce rĩngĩ. Nigetha tukirikiriria hara mwisho-inĩ tukorwo na ithagumia ria our Reverend Dan wa Mariamu mũkũri-inĩ witũ twendete tondũ nĩoka gũkũ nigetha tũrĩkĩrie na ithagumia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtongoria rĩu wa kĩgoco kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ nũ? Nĩ Mĩri. Nĩ Warũirũ. Rĩu Warũirũ kwĩrĩria Warũirũ tiga gũikara hau kwĩrĩria Warũgama ũguo hau kũrĩ TV-inĩ nawe wa ũgama ũguo ĩni. Haya rĩu rĩ haya nĩ rwambĩrĩrie 1 2 start rĩu ti keyboard ĩno nĩ ndarama ĩgathiĩ na rhythm ũguo ĩkarũga hanini ĩkarũga hanini ũguo ta twambĩrĩrie ndarama 1 2 twende. Jiũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa mahinda maya tondũ nĩmo makinyĩrĩire arutwo magakuo. Jiũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ nĩ ũndũ wa mahinda maya tondũ nĩmo makinyĩrĩire arutwo magakuo. Kĩoria kana nĩ gaki
You are the one you are the Adoga
Yenda tutiganĩria ririkana mũno ĩkuĩre iria cia gũkũigana ĩna maĩ ma kũnyua ĩna mĩriko ĩna mĩtito mĩtumanu mũno ĩna nyamũ njoru ĩna marĩno ndũkaire mũndũ tageri yenda tũtiganĩria mũrĩithi mwega ĩna tũtiganĩria ĩkinya hĩndĩ ya gũkua Ngai matarĩ na itherũ kana mathagania ĩthakame Jesũ ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra gĩtĩ-inĩ wa Jesũ tondũ tũhumĩirwo na wega wa Ngai ĩtatũtiganĩria na rĩngĩ tũkonwo ta tũherire na rĩngĩ tũkonwo kwenda mũmenye tũrĩa tũrio ĩtuge haleluya thakame Jesũ ĩna hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra ĩtigoma ndangĩtuona thĩinĩ wa Jesũ tondũ tũhumĩirwo na wega Ngai ĩkũnina kanitha na maũndũ maingĩ maku mũrũ wa Ngai ĩna hinya mũingĩ wa ĩtuge hale ĩthakame Jesũ ĩna hinya mũingĩ ĩtigoma ndangĩtuona tondũ tũhumĩirwo na wega wa Ngai njĩra cia thahabu na thayũ ndamenya ndĩ mũciĩ na gũtũũra mũciĩ tene ona tene ĩthakame Jesũ ĩna hinya mũingĩ tũgitĩra thĩinĩ wa Jesũ tondũ tũhumĩirwo na wega wa Ngai ĩkũnina kanitha na maũndũ maingĩ ma kũnyarira mũrũ wa Ngai hinya mũingĩ wa gũtũgitĩra thakame Jesũ ĩna hinya mũingĩ thĩinĩ wa Jesũ tondũ tũhumĩirwo na wega
nyũmba-inĩ yaku nĩgũthika kũnyitana ũru andũ oigire mwĩkie ũru wothe ũcio nĩ mwana ũrĩa mũru na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ngĩtuĩka mũthuri ngĩtuĩka mwana na ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo ũrĩa mũru na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩana mwana na ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo ũrĩa mũru gũtirĩ ũrũme okĩrĩte waku ngĩte guoya ndĩkũmenya wega nũmĩrĩire njambere ũrũme ona magĩũka mehakana moru nganyita mega ngatũria mahũru nawe maru ngaiganega gũtirĩ ũrũme okĩrĩte waku ngĩte guoya ndĩkũmenya wega nũmĩrĩire njambere ũrũme ona magĩũka mehakana moru nganyita mega ngatũria mahũru nawe maru ngaiganega tondũ nĩũnjũĩ mbere harĩa ngũĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩwega tũrahoro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete makũnyonereria njĩra igũrũ ngĩrigwo nĩkuonera tondũ no nduire ira rĩa ũhoro ndokoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri nĩmũĩ ũndũ ũcio tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu atũranĩno atũra igũrũ nĩmũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo bũrũri wa mĩno onete igũrũ kone yakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũkenagia gĩkũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke
ne mũrũthi wa Ndwĩkanie bũrũri ũyũ nyamũ njũru ikĩgamba nyamũ itia kũgamba ndĩ nyamũ igatiga twakinya mũciĩ mwerũ tũkiuga haleluya mwathani nĩ mwega tondũ nĩkuonekete andũ arĩa mathambĩtio na thakame Ndwĩkanie bũrũri ũyũ ona korwo nĩ kũigua nyamũ njũru ikĩgamba na ndũiga njeterere nyamũ itige kũgamba gũtirĩ ndĩ nyamũ igatiga kũgamba na niĩ nĩnjigĩte mwĩhoko guoko-inĩ gwaku Baba ũnene wa matu-inĩ tondũ ndakinya kũu nĩngonana na arata nĩ arĩa mainĩte bũrũri wa mogwati. Wow. Andũ arĩa mwena hau ũguo mũragĩtwĩrorera tũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ andũ acio nĩ maina wega mũno nĩ maheo kĩndũ mũndũ soda macoke muongerwo mũndũ tothi ũcoke hakũ tũmaguta wega macoke maigĩrwo kĩndũ gĩtagwo kama itumbĩ rĩmwe hau igũrũ ũguo nĩ kũndũ wa kũina wega ithuĩ ti wega ũguo mainĩte kũina kinya ngona mũndũ wĩtagwo Irogo wa kuma kũrĩa Mambatha aranjĩra hapo ni sana Irogo nĩ njũĩ no nginya ũngĩatũma message tondũ kanitha ũyũ nĩ wanyu biũ andũ arĩa kuona ũhoro ũyũ waigua atĩa Irogo nĩ kwega kwagĩrĩte biũ asante sana Mr. Irongo thank you no gĩthiĩ family yaku hau ĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kabamiano atĩ wandirikania kanitha ũrĩa ndathomaga wetagwo disciple haya Kabamiano ũrĩa ũraragĩrĩria ũhoro wa na nĩguo ũratetaga wega ũkarĩria Gen Z wega biũ ũratetera Gen Z ũratetera mũrĩmi kĩheanaga ũhoro wa nyamũ ĩno ĩrang'aũkire no itekũgweta ũhoro wayo warĩ mũndũ disciple warĩ wa kanitha ũcio mwega disciple haya asante sana thank you mũno inyuothe mũrandũmĩra message kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũndũ gwĩtwo Jeremy Damaris nĩngũkuonete ũkĩũria nyĩmbo icio ũgakĩũria nginya nĩ nyĩmbo irĩkũ Jeremy we nĩ ũkoragwo kũrĩa America cire tũiraga gũkũ kwaje macinani nĩ tũrugaga ũguo tũkahura thithino nĩ kwagĩra cia Gatarama Gatarama night thank you Jeremy Damaris nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ asante sana mũndũ wĩtwo Njoroge Francis wĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ town ũranjĩra leo kumewaka moto sana mũndũ wĩtwo Joel Gathitũ stima zimerudi nĩ kumwa na problem ũyũ Ode amenya rĩu bũrũri wothe mũgima thitima nĩciĩkire atĩa nĩ icokire o mũndũ handũ hothe arĩ nĩ aratwĩrorera wega asante sana mũndũ wĩtwo Dani Mũnene Hawaii Baji wako juu sana message cihana nguya gũkũ mũndũ wĩtwo Ani Muthoni ndaririkana ndĩ youth kanitha wa disciple o mũndũ araririkana akorwo oimire kanitha we ithuĩ twaima rĩu mũndũ wĩtwo Ani Muthoni atĩ ndaririkana ndĩ kanitha disciple kanitha ũyũ reke ngwe tũtikaima ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici kanitha ũyũ twaigire tũtikoima rĩu menye disciple no ũndũ mwana akũrinũ na mũtirire mbũrũ nyerete mũno mũtunda nĩ wahandirwo nĩ mwathani bũrũri ũyũ bũrũri wa mwana yakwa nĩguo ndĩrariara nĩ itunda rĩaguo akanyotoka gaũka ndĩna hinya no mũtheru hindi weke mũkambĩrĩria na rũu
Ando ni maririkana kura maturaga mundu wetwo David Kahumbu wajira tumekumbuka mahali, nimekumbuka mahali. Thank you Paulina Maina, asante sana urajira leo kumewaka moto sana. Martin wa Janet Gaya kurathime ne guturehagira iheo jegogo wajiko Kimani Handasa Juguna Gatarama night. Ni leo ni Gatarama night. Thank you mundu wetwo Mario wakejira leo kumewaka moto. Matuda ni wahandiru haya twako twaruina bina roho wa Jehova we ikarayo hau tondu andu arenda mathikinya thaa kindu muhunjia riki uguo riu ningite mahe marisa la salama hari uguo na ka producer twenda komituruge kuri othuothe tuthiete uguo ni tondu hena ithagumia rira tunengererio ihinda riri tukirikio no makro mehura thino maria tondu haha marugeirwo reke nguire guku ni rwimbo na kuria guku ni rwimbo na kuria riu kamwire marite wendo horerio hau no kuririkania tukirikira tabarire no nigukunengereria 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme. Harakisha ihenya nigetha tukirikiriria tabarire no ithaa ringi kana ithaa riri tigarite tuhane gukumira tumuthi ni kesha tukirikia kesha no kunengere 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme. Utema maita maingi na ni Martin wa Janet weterera ukaha mundu gwitwo Ses waiga witagwo Ses. Aya igura maikio ikuruka maikio aya ona Ses tu okiambiriria no okiarigie ti o mundu riu cameraman yeku thondeka ukaha mwanake muthuri ndagwita ora itaguthiwe kana urenda ukaigoka ukageithania no kaithia andu aigana ndu kuri maiki nawe brother ina niwe wake ina wega no wakiuga witagwo atia no wakiuga kana wina mundu guku ni agwagira brother wiyarie ko we macingo ndu na uguo kamera icio acio na wina andu makuroreire. Haya sema jina yako. Amaritwa jitagwo Manu M. Rora haha rora hindi no guo marito makwa ni Manu M. Rero kamera 3 ni iria yes rora hau ni sawa aria Manu M. Ageno ni odre igwe kiaria na mwaririe wiho yo ina base nyingi muno. Haya aria Daudi gukugutha kutima. Haya Gitwo Manu M. Aria wega hare na hinya we nawe ta mundu wale sabaci na hata 10. Njitagwo Manu M. Muciĩ nĩ kũrĩa Gatanga. Yes, gwitũ Murang'a County. Gatanga mwena ũrĩkũ? Wa Kĩũnyũ kũrĩa Kĩhumbu-inĩ. Na makĩria mothe ndĩ mũhonoku na ndungataga na kanitha wa Atũmwo kana Apostles of Christ Church of Kenya. Yes. Na makĩria mothe ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Utie gĩbungo kĩa rwĩmbo rwaku. Nĩ harĩ mũrato ũkĩrĩte arata othe tagwo Jesũ angorire hatĩka-inĩ arĩa ndaikĩtie o nyugutoma nĩ ngoma rĩrĩa nderigĩtwo agĩũka akĩnjoya. Mũndũ athiĩ YouTube nĩ ekũruona. Ego search Manu M na nĩ ekũruona. Asante. Ngwenda kũgeithia aciari akwa nĩo Mr. Wainaina na Mrs. Wainaina na ciana citũ James, Ezra na Sami na Ngai wa mwaro mũrathima. Mashabiki makwa mothe nĩ ndamageithia na macokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera. Hau nĩ choncho. Ukaha macho-inĩ mwana mashabiki maingĩ nginya TikTok. Na mundu gwa nginya uroraina roho ni aracera thiini nginya wake uma nginya kwe andu wahonokithia kuria TikTok, Facebook mahonokete muno ni Ngai mere bitagwo hamaritwa njitagwo David Kiarie na ni honokete na Kristo ni Mwathani. Amen. Ngai ndungataga na kanitha wa Free Pentecost Fellowship in Kenya. Ni njui mutungatiri witu umwe wa Murang'a witagwo Samuel Rafura ni okaga kuhunjia guku. Athetagwo Samuel Rafura na ni tumwendete muno. Ngoragwo ndi student haha University of Nairobi ndi mwaka wa gatano rathomera vet medicine. Koguo ona andu matuona githomo giki kĩragwo ni gĩa thutha ri no gikinyukithĩtie makinya na ni tukiendete muno. Ngirikiriria ni ngwenda kugeithia my mom and my dad na ngeithia aria tuciaranĩirwo na marigĩrĩrio ngeithie kanitha witũ wa Free Pentecost haria hothe waruma. Ngai wa mũrathime. Wow, unaona kanitha urahura ndara mokaina wega na ni kanitha muthomu we augaga ati ni angatho ajaragia githungu kaha wae wa ruiru kijigwa gikoyo gikeino kaigwa mato makiambati mathomete nginya amwe mari wa university no igwa ni andu maragoca Ngai matekwinona tagithani haria mundu wa ruiru
Okay, nĩ ngũgeithia andũ othe. Arĩkũ? Othe. Othe nĩ kuga atĩa? Ngũgeithia andũ othe bũrũri wothe mũgeithio ũmwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Mary Waruiro Chege na ndĩ mũhonoku. Despite of that ndĩ mũirĩtu and I'm a HR by profession. Koguo andũ a gĩthomo gĩkĩ gitũ tũtirĩ thutha nĩ tũthomete. So I'll have to shout out to all the Peniel fraternity and all believers fraternity tondũ nĩ ndĩmendete. Yes, mũtirĩ nyenje. Kaha. Haya ndũkaha ũrĩa we mũthuri ũyũ mwanake. Ũyũ kwanja kwao nĩwe mũtungu biũ. Kuria Mikey brother. Rĩu kwanyu nĩwe mũtungu nĩguo njiguire. Na bezi nĩ ĩrĩa ugoka ũndũ harĩa. Amarĩtwa njĩtagwo Jackson Thairo. Na thomaga na kanitha wa Believers Fellowship Worship kũrĩa mwena wa Gatũndũ Gatei. Na nĩngwenda kũgeithia my mom etagwo Mary Mwihaki na my brothers and sisters akina Samueli, Marioni, wa Mwihaki othe a Mwirũrĩ, Dorokasi, awa maitũ na rata kwa othe. Nĩmũrĩ ngatho mũno nĩ gũtwĩrorera na nĩ tondũ wa gũikarania na ithuĩ. Ngai amũrathime. Amina Ngai. Ukaha nawe. Unake kũhũ. Nginya imanatai amĩruta. Ai manatai amĩcomora ũguo. Nĩ mwathani. Ũgoce Ngai tu. Mwathani rogoco. Amina. Rĩu nani nĩ njĩtagwo Peter kana Mũigai. Rĩu ndĩ wa itũra rĩa kũrĩa Juja. Kũu nĩkuo ndungatagĩra. Rĩu ndĩ wa kanitha wa Net Fishers Evangelistic Church. Na hawĩra nĩ nyũmba twendagia Martin. Twendagia manyũmba kũrĩa ũguo metaga citagwo kambuni ĩtagwo Wilston Homes. Rĩu harĩa Kenyatta Road na mĩena ĩngĩ. Rĩu nĩngwenda kũgeithia my mom nĩ ndĩramenya nĩ anjĩroreire o harĩa. Etagwo Sarah Wanjikũ. Sarah Wanjikũ ũmũrũguo egũkũ ndorĩire mbia tiorĩire. Egũkũ. Mbia cia gĩthomo. Mena baba nĩ mũnini wa Bishop nĩ hĩndĩ tũramwamũrire. Etagwo baba wanyu. Etagwo Isaac Mũigai. Good. Ngai amũrathime na directors makwa ma Wilston Homes nĩ ndamageithia mũno. Rĩu Ngai amũrathime. Andũ acio nĩ arata kwathio mageithie. Ya, no mene tweka advert rĩu matũikie kĩndũ. Ukaha. Ukanareha guoka ũndũ harĩa. Yes. Na ni hama rĩtwa njĩtagwo Jerry kana Jane. Na wa mbere nĩ ngũgeithia mami moja arĩetagwo Wanjirũ na brother yakwa Njoroge na Njoki harĩa marĩ. Na mashabiki makwa mothe mũndũ wothe ũkũndũmĩte ngeithi gũciandĩkĩte list nĩ ndiĩ kũrĩithia. Ciora. Sima nyingĩ ndingĩririkanire mũgeithĩke harĩa hothe mũrĩ na nĩ ndĩmwendete mũno na nyendagia beddings kĩguo mũndũ wothe ũngĩcibatara TikTok day taga JG mũngore hau nĩguona gũkĩina kũu ũguo nyĩmbo citiganĩte cia mwathani. Nĩ Ngai. Wendagĩria ha? Nyendagĩria Kamũkũnji tũkoragwo building ĩtagwo Gateway Mall na namba yakwa ĩ TikTok page ya JG. Namba yakwa nĩ 0746 880 hũthĩra kahinda wega rehe ũkaha we rora ndũrakorwo gwete advert ya wĩra ũgegatitoka haha. Haya, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera timu ĩno. Ngai akũrathime na wĩra waku mwega. Amen, amen. Na andũ no marutĩte wega maraina wega andũ mena kaũndũ gathaka. Amen. Hĩndĩ wengĩ ũmandehere o rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ona Sunday nĩ ngũmwĩta Sunday hwaĩ-inĩ ningĩ tũgũthe kĩmoima makanitha itiguo. Ningĩ mũke mũgũthe cia ndarama ningĩ ũguo andũ maigue wega ti wega. Thank you no umero muonekaga namba cia thimu mundu ngimũbatara kwa oke muthethi mutsera makanitha-inĩ. Biũ. Tarĩu ngĩmwĩta gwitũ no mũke. No tũke. Tarĩu nĩ ndamwĩta mweri 29 September harĩa Royal Stadium. Ngakorwo na kĩgoco kĩnene mũno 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 ngĩlaunchaga nyĩmbo cigana nyĩmbo 2 njerũ. Rĩu ngĩta mafansi maya rĩu na nyũria kĩmwĩta mũgoka mwamba mũinĩre andũ ũguo harĩa cukuru-inĩ ũguo Ngai andũ maigue wega. Tũgoka. Ti wega? Nĩguo. Haya kĩmera muonekaga. Hama rĩtwa nĩ ngugĩte njĩtagwo Ses Ngugi kana mananagia ka Black Beauty kairĩtu gakenia gatee maũndũ maingĩ. Mũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũkinyĩre via our TikTok, social media handles zetu zote, each and every person at Ses Ngugi and the band. Namba itu ni 0746 160 166. Sokera. Namba itu ni 0746 160 166. Says. Yes. Wow, namba niyo ona no maikire to mai. Mathi makenyuaga na haha thubuge ni maina wega muno. Maikirio wa ciringi 2 mere na ndo acio thikirithi hajo munyuega cai. Niguo. Ni ora mwaina wega na ni mwatukenia. Niguo. Na yabo iga ni 0746 160
166. Asante sana. Haya, tukwigwa ithagumia ria ndungata ya Ngai iria yarikia gukinya ithaa riri nigetha irathime andu aya meha maraturira mathaa maya aya me hamwe na ithui aya matari marakoma nigetha nayo timu ino irikie na kigoco kingi okiega kiarara salama. Riu ngumenyithie gutengera haria thimu-ini yaku wikire rugambi rwa Martin wa Janet rwetwo we ni wonete wega wa Ngai nie ni nyonete wega wa Ngai. Riu ru wikire thimu-ini yaku nigetha arataku makuhurira makaroyo rukeina na weka ũguo ri ni ukunjikia nginya nie mbere na gukorwo icambiki wakwa unyenda na hihi wekire rwimbo rũu ri ni tukuheanaga kiheo na ndona andu no marekirwo credit kia 200 hena mbeca itigarite ciringi 200 nigetha andu mathina mbere na gwikirwo credit. Urahinya thimu yaku *811*49 hash rwimbo rũu kaingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arataku makarũgwo rũkĩina ukanjikiria message kwi namba ya 0723 328846 tekoguo na ihenya nigetha tucokererie na ithagumia nigetha nayo timu ino irikie kigoco. Gwatĩra rũgambi rwa Martin Janet wega wa Ngai hihinya *811*49 hash origi *811*49 hash. Koro hamwe na ithui Kameme TV muthingi wa ruri ni itharia ithagumia na ngona our reverend Dani wa Mariamu kuma kure wa Taram. Yes, my brother mukurino mwega okaga gukwa gatuhe kigo kigatukarathimo kuma kure Ruiru kuria tugakorwo na kigoco kinene muno mweri 29 kanini na kanene niko tugakorwo twina kigoco kinene muno haria Ruiru stadium ugoka tugoce Ngai na twambararie Ngai nie Martin wa Janet yo hamwe ngiruguragia nyimbo igire njeru mwathani aratuheire mundu gwitwo Reverend wa Mariamu. Karibu sana my brother. Thank you muno Martin. Ngai ni mwega Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega makĩria. Nĩ ndũngĩaga kiugo kiria ũngĩtigĩra andũ aya nakio. Ndakwĩra. Nĩ tondũ nĩ twaina umuthi gwakanire mwaki. Na nona gĩthomo. Ĩni. Andũ maigaga gĩthomo gĩtingĩthira gĩkĩ. Gĩtingĩthira nĩ kĩa Ngai. Na gĩkĩ gĩcama gĩthomo. Na ndakwĩra nĩ kĩa Ngai. No ũndũ ũcio na nĩ Gen Z. Andũ anini. He handu maina. Na andũ athomu. He handu maina ndana warora igũrũ. Nĩ roho. Ndona rĩu ritho rĩtirĩ gũkũ. Ũkuona nginya mwanake ũrĩa macho-inĩ nginya roho hakuhĩ aingĩre. Andũ acio nĩ maina wega mũno. Mũno. Na nĩ andũ a bata mũno. Ngai amarathime mũno. Na matũrie kanitha ũyũ. Na matũrie kĩhonoko nginya matũrie kanitha na matungate tondũ nĩo rũciũ magatigĩrwo tungata. Nĩguo. Na nĩ mararuta wĩra mwega mũno. Karibu sana. Nĩ ndoka Martin na ndoka nguĩte thayũ na ndoka ngereire ũguo ndakiuga ngere haha. Yes. Na wa ndũgũ nĩ ndũkĩhĩtũkagwo. Ndakũra mũciĩ wa ndũgũ rĩ. Wa ndũgũ ndũhĩtũkagwo. Na nĩ mũciĩ andũ makwendete aya. Ndakwĩra. Nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Tondũ nĩ maheaga kiugo kĩega mũkamarathima. Thengio mũno. Karibu. Nĩ ũraruta wĩra mwega mũno. Asante. Na nĩ niĩ ngoragwo rĩu ndĩna kũrĩa nyabara wa kũrora ũrĩa andũ marauga. Na nĩ mũthiĩte wega. Ngai arogocwo. Mũno makĩria. Na kumio. Thengio mũno. Ndondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno tũrorete o harĩa tũkiugaga. Ndoka na ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndĩrenda kwarĩria andũ arĩa metagwo ahandi a mbegũ njũru. Na ahandi a mbegũ njũru mũndũ gwĩtwo Martin matihandaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kĩndũ kĩroneka igũrũ waku. Muhandi wa mbegũ njũru okaga hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda waharĩrĩrio wega na warĩmwo wega na mũgũnda ũcio wacoka wahandwo mbegũ ĩrĩa njega. Na ũhoro ũyũ tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 13 mũhari wa 24 na macigo cia Ngai na ihenya cirauga atĩrĩrĩ, ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩrĩ, thamaki wa igũrũ uhana ta mũndũ wahandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake no ũtukũ ũmwe andũ metoro thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhandĩrĩra itindie ngano-inĩ ĩgĩcoka ĩgĩthiĩra. Martin, mũndũ ũyũ ũhandaga mbegũ njũru ndokaga hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wĩna gĩthaka, ndokaga hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wĩna mahuti, na ndokaga hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda ũtarĩ mũrĩme, okaga hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda waharĩrio na hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wenjwo mĩtaro
hindi iria wahandwo kindu hindi yo niguo muhandi wa mbeu njuru okaga. Jesus. Na ngwira mundu gwitwo Martin, andu aria wonaga makinyaririka na gukunja na andu aria wonaga ona ndirerira mundu ungi gwacemania na mundu muguruku kana andu aria matari na mitwe miega mathia bara marogotete takataka, mundu ucio kamenya Martin he mundu ma wahuthikire kuhanda mbegu njuru hindi iria mundu ucio ateiguaga. Tondu mandiko mauga ati utuku gatagate thutha wa mundu kuhariria mugunda wake ahanda mbegu iria njega na ni mbegu ya ngano. Martin ngwire ngano ndihandagwo kamugunda gaka nuthu ika, ngano ihandagwo maika manene muno ma migunda kuma haha ta nginya Ruiru kana Githurai kana kuma haha ta nginya kundu kunene muno. Ngano ihandagwo migunda iria minene. Na reke ngwire muhandi wa mbegu njuru etereire mundu ucio kiahande mbegu yake ya ngano agicoka agiuka akihanda mbegu njuru agicoka agithie. Gwire mundu gwitwo Martin kiugo kia muthenya wa umuthi yo tuko wa muthenya umuthi mundu uri uhandaga mbegu njuru ndahandaga mundu utari na kioneki na ndahandaga gutari kundu gutari na kioneki, ahandaga kundu kwina kioneki. Hindi iria wari gicagi gutire mundu wari na thina nawe, ona hindi iria wari kuu uguo warura gutire mundu wari na thina nawe, ona hindi iria gutari kawira wari nako gutire mundu wari na thina nawe. No hindi iria wahaicire ngari ukigwa ni woka Nairobi ukiona wira, hindi iyo niguo ahandia mbegu njuru marahukaga na tuondo nigetha moke mahande mbegu njuru. No ningwenda kumariria utuku wa muthenya wa umuthi tondu cigo cia Ngai haria thiini wa Mathayo 15 mwari wa 13 turauga atiriri kiria baba atahandire no akamunya. Ari othe mahandaga mbegu njuru miturire-ini ya andu a Ngai, ari othe mahandaga mbegu njuru nginya hiko-ini cia andu, ari othe mahandaga mbegu njuru mawira-ini ma andu a Ngai. Muthenya umwe wa mithenya kiria muhandaga no mukagetha na mukagetha gikindiritwo wega ona gigathunguthio na gigaitikirio tondu we wahandire mbegu njuru nigetha wira wa mundu ugwe. Ngai witu ndagagutigithiria no egutwarana nawe nginya muizo wa mahinda. Martin ngwire kaundu andu aya mahandaga mbegu njuru matingihanda hindi iria gutari na kioneki, endago hindi iria njata ya cangarara. Ciana ta icio urona ciraina haha hindi iria gutarari mundu moe gutire mundu ungitiranira nao nukuona ru ndagika ino macangarara uguo niguo muhandi wa mbegu njuru aigagirira kondo ng'ong'o nigetha ahande mbegu njuru utuku gatagati marohotwo ni Ngai nigetha anine kioneki na anine njata. Tondu hindi iria utaumirite na hindi iria gutari mundu wa kuwi ona gutire mundu ungikung'ethera kana akurie uturaga ku kana witagwo u. No hindi iria njata yaumira hindi iyo niguo ahandia mbegu njuru moyaga ciondo na makoya homa nigetha moke mathecerere mbegu njuru kioneki-ini nigetha kiuke. No utuku wa muthenya wa umuthi toria Ngai witu aturaga muo tene na tene kiria giothe mwana handa Jehova ni aragicokaniriria na aragicokaniriria hamwe nigetha amugethithie nigetha amukuithie mirigo ria mwana kuithia andu a Ngai nigetha amukuithie kiria mwana nina kanitha waneng'ethera kanina ukahanda mbegu njuru nigetha uthire. Ngai witu no egutuma ugethe mbegu iyo. Garuruka ritwa ria Mwathani rirogocwo. Hallelujah. Kwi mundu wikarite uratwirorera ndagika ino ndari na thayo auma na thayo riria tukuinaga no riria gwatiga kuinwa kagua ningi ngoro ni yatuba tondu he mundu muhandeire mbegu njuru, he mundu muhandeire mbegu ya kwaga thayo, he mundu muhandeire mbegu nigetha anyaririke meciria. Ona kwi mundu ubutirwo wira umuthi na ndari na thayo ari mbegu njuru tu ahandeirwo gabegu gahandagwo ge kanini muno gakanjiriria gukura, kahandagwo ge kanini gakanjiriria kwarahuka na riria kanjiriria kwarahuka gatuikaga kindu kinene gagakuranira ona wira waku ukahora. Riri ringi ukaigua wira ni wang'auranio ni mbegu iria tondu mbegu njuru ni teng'eraga gukura na ihenya. Martin ni wamenya ni uraingira mugunda murime nithi nduonaga conge niguo ukuraga na ihenya na gukira mboco niguo tondu mbegu njuru ni teng'eraga muno na ihenya gukura tondu ahandi ni mameitagiriria mai na ruo muno nigetha iteng'ere gukura. Conge ni ikuraga na ihenya, ukuraga na ihenya. Andu aria othe mahandaga mbegu njuru matwaranaga nayo nginya magatiga mbegu iyo ni yakura na ni yanjiria kugia na maciaro tondu mationaga thayo itari ragia na maciaro. No utuku wa muthenya wa umuthi kiria giothe awatahandire miturire-ini ya andu a Ngai
Ngai witũ no egũkĩmunya na akĩmunya egũgĩcina iria ingĩ akũgethithie angĩkorwo nĩ iciarĩte maciaro akĩrĩ guo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amina. Ona kũrĩ mũndũ Martin ũngĩrĩ mũtongu ndagĩka ĩno mũndũ ũngĩrĩ na mbeca nyingĩ mũndũ ũngĩrĩ gĩtonga no nĩ ahandirwo mbegũ ya ngoro njũru thĩinĩ wake. Ona mũndũ ahĩtũkana ngari atigagwo akĩrumana. Nĩwona Martin nĩ atũrĩkire mũno atũhĩtũkaga na ngari agĩtũhuragĩra rũkũngũ. Rĩu ũkwendaga Martin yake atĩa? Nĩ arĩ gũcuka ngari akue ngari na ng'ong'o ndagakuhĩrĩrie rũkũngũ. Ngoro njũru ũkahandwo ngoro njũru na ngoma ya ngoro njũru nĩgetha ũtũre ũnyarirĩkaga na kĩrĩa ũmenaga gĩtiũkaga gwaku. Angĩkorwo nĩ ũmenaga mũndũ wĩna ngari ndĩgamĩtwarithia makaga muno nginya ni ahunjia mwana nĩ ngwenda kũmarĩria. Ugakora mũhunjia ũmwe akĩ-address mũhunjia ũmwe nzake. Ona nĩ ndĩrona mũndũ ũcio nĩ tahoyaga ngoma. No wakũrire we wĩ wa Ngai. No wakũrire we na assurance kũrĩ wa Ngai. Arũĩ. Atĩ to mũndũ nĩ aka kanitha mũnene na nĩ watherema mũndũ ũcio nĩ ngoma arahoya. Na we mũhunjia na nĩ ũrenda gwaka kanitha mũnene ta ũcio. Mũndũ wa Ngai o nĩ mbegũ njũru ũrahanda. Na kĩrĩa ũmenaga kana kĩrĩa ũcukaga kana kĩrĩa ũnyararaga gĩtiũkaga gwaku. Ngai atũmaga ũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Ũgatũraga thũnũire Martin no tondũ nĩ wamenire kanitha mũnene wonire na mũndũ no kĩũnyarara no kiuga mũndũ ũcio arongoragia ngoma no kĩmũcambia no gĩtũma nginya gĩcunjĩ gĩa cirika kiume. Ngai arokũgarũra nĩgetha wambĩrĩrie kũhanda mbegũ njega kanua gaku kanjĩrie gũkũra mbegũ njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona industry ya ũini angĩkorwo nĩ ũnyararaga mũini mwenzako wĩ igũrũ rĩaku mbegũ ĩyo mĩmunye na ihenya mũno hande mbegũ njega tondũ kĩu ũnyararaga gĩtugatuĩka. Ndũngĩtuĩka kĩrĩa ũnyararaga Martin. Ndũngĩtuĩka no ngĩtũra. Wendaga kũhiti no ũthũire mahiti marĩa ũthũire nyĩmbo cia arĩa moĩkaine. Kwa njoro semania nake agĩcambio handũ nĩu ũcitenderagia wega biũ. My God. Tomũĩ no mũndũ ũcio atũraga unaga iru akauga atĩrĩrĩ niĩ ngenda gũtuĩka ta Martin mũthenya ũmwe. Niĩ ngenda gũtuĩka ta Reverend Dan. Mũthenya ũmwe niĩ ngenda gũtuĩka ta ndungata ĩyo ya Ngai. Narĩngie na kanitha hunjagie tondũ na rĩtana angĩkorwo hena ciĩko ta icio wĩka cia kũhanda mbegũ ĩrĩa njũru Ngai atangĩgũcenjia kĩrĩa wĩriragĩria ndũgacemania nakĩo. Gũkwarĩrio ũtukũ gatagatĩ nĩgetha ũgarũrũke na arĩa mahandĩirwo mbegũ njũru maũndũ mao makagũa. Ndĩrenda kũhoya Ngai nawe nĩgetha wĩtĩkie ũtukũ ũyũ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ. Maandĩko hau kenda marauga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ũyũ wahandĩirwo mbegũ njũru okire rĩ agĩtwo nĩ andũ akĩmera atĩrĩrĩ ũrahandire ngano no thĩinĩ wa ngano kwĩna ria rĩkũrĩte kuo. Twĩtĩkĩrie tũthiĩ tũrĩ munye. Akĩmwĩra aca mũtikae kũmunya tondũ mwahota kũmunyanĩria na ngano. Ngano yakwa nĩ ya goro mũtikamunyanĩrie nayo na itindie. Reke rĩkũranĩre mwene nĩ agathutũkania itindie na ngano. Reke ikũranĩre. Nĩ ũgũtũra nyararaga andũ arĩa Ngai agacĩrithĩtie no nawe ndũrĩ hĩndĩ ũkagacĩra. Nĩ ũgũtũra nyariraga andũ a Ngai no nawe ndũrĩ hĩndĩ ritho rĩa Ngai rĩgakwerekera. Nĩ ũgũtũra menaga kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte no Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agakwerekera. Ũrabatara kũgarũrũka ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njũkire kwarĩria handia mbegũ njũru no nginya ũgarũrũke na wĩrirĩre Ngai tondũ mbegũ ĩyo njũru ũhandaga angĩkorwo tiwe ũkagetha nĩ ĩkagethwo nĩ ciana ciaku wĩ muoyo kana wĩ mũkuũ. Mwathani arohe ũgooci. Tareke ngwĩre Martin nĩ kũrĩ andũ mangĩgacĩrĩte mũno mũtũrĩre-inĩ tondũ tarĩu he mũndũ wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩ mũthomu na ndĩ graduate no he mũndũ witũ ndĩratwarire maratathi ndamũtwarĩra maratathi anjũrĩrie kawĩra handũ endaga kũmũrĩria handũ athiĩ amũtware obici ĩrĩa yandĩkanagwo amũtwarire thutha wa obici nĩgetha ndakonane na ũrĩa wandĩkanaga nĩgetha mũndũ ũyũ ndagateithĩke tondũ we arutaga kũu na ti mũthomu. Akahanda mbegũ njũru ya kũgiria mũndũ a succeed kĩu ũnyitaga kĩene. Ngai witũ no agatũma ũkĩre kĩeto tigĩaku. Ahandia mbegũ njũru nĩ marabatara kũgarũrũka ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kũrĩ andũ mararĩra ndagĩka ĩno ngĩaria ũguo he mũndũ ruo rũratheca ngoro aririkana harĩa ngĩrĩ no he kĩoneki kĩahandĩirwo mbegũ njũru gĩkĩhuka gĩtanakinyanĩra o rĩrĩ kamũtĩ karenda gũciara gagĩciarithanio na mbegũ njũru
gakiomana gakihoha Ngai arotuiguira tha Martin bururi uyu wina andu mena iheo nyingi muno na ni wikaga wega Ngai arokurathi tondu wendo ciarithanagia mbegu iria njega na mbegu njuru woyaga mundu na iguru tekwenda kumenya agatuika ki kou nikuo kuhandira andu mbegu njega handa mbegu njega tondu ciana ciaku ni ikarira mbegu iyo ona mwini wale wiga handa itunda riega tondu karia we wika tondu karia we wiki handa itunda riega tondu karia we wiki wahanda ria wiru no rio kagetha wahanda ria wega no rio kagetha my god no rio kagetha no reke ngwire mundu gitomati ni tugitiriha yes hari kindu kimwe ngwenda kwira muroreri uratwirorera tondu muhandi wa mbegu njuru ndaconokaga na ndangihanda muthenya nigetha ndakoneke muhandi wa mbegu handaga utuku gatagati nuri wona mundu urahanda utuku mbegu njega kahanda utuku handagwo muthenya no muhandi wa mbegu njuru ahandaga mutuku gatagati mundu uri handaga mbegu njuru ndukamukora akiaria ciaku muthenya ona ndukamukora akiaria ciaku openire aciaragia ehithite tondu kiria arahanda gitingitikirika tondu kiria arahanda nio ni kiuru tondu kiria yothe arathugunda ni kiuru Ngai arogukania angikorwo uratwirorera muthenya wa umuthi na waria mahandeirwo mbegu njuru Martin yes aria maraceana maracakaya mama na aria mena ruo ngoro pio ni kuhandirwo mbegu njuru gaturoriraga na gabegu kau kahandwo Martin eno he mundu wonaga oriri urenda gucuti kuhiti mundu ucio agoka akahanda kaundu kanini akario kaundu no kone Facebook kana akaria kuria kungi ona akaria kaundu ka muhunjia kauga na muona muhunjia ng'ani akoragwo hana ni gabegu atiga handa na ndakwira kanjagia gukura narua gakanjiria kugia na maciaro hau kioneki kiu gikarengekera Ngai aroteithia andu aria mahandirwo mbegu njuru Ngai aromiriria ngoro cianyu ciugo cia Ngai cirauga ngirikira thini ibuku ria Mathayo 15 muhari wa 13 kiria awatahandire no gikamunywo ndahoya Ngai utuku wa muthenya wa umuthi Ngai aromunya kiria giothe wahandirwo Ngai arokumunyira kae gikoke iko kihandirwo mbegu njuru Ngai aromunya mbegu iyo wira ria wahandirwo mbegu njuru Ngai aromunya mbegu iyo aria mahandire kuri utuku kana muthenya Ngai arocenjia maundu ona kwi mundu wina murimu na ti wake no gabegu kahandirwo gakiunuhu nigetha mundu ucio akue murimu agakua naguo Ngai arogukiria gitanda-ini kiu andu aria menjera matiri guturundu angi makomekite na makwĩroragira kũu nĩ ngwenda kũmarĩria kwĩ mũndũ wohetwo maica kwĩ mũndũ wohetwo mĩaka 10 kwĩ mũndũ wohetwo mĩaka 5 kwĩ mũndũ wohetwo mĩaka 2 no rĩngĩ tiguo wekire nĩ gabegũ kahandirwo Ngai witũ aromunya mbegũ ĩyo ũkauma kũu na thayũ na ũkauma kũu ũthiĩ ũtungate Ngai na ũtuĩke mũndũ mwega arĩa othe meke marahinyĩrĩrio Ngai witũ aromunya mbegũ iria citũmĩte mahinyĩrĩrĩke mawĩra marĩa mothe mahinyĩrĩrĩku Ngai aronjĩria kũmunya mbegũ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ geithio ni Lilian kuria mwena wa America Lilian murata witu muno arageithika muno Lilian ajira kiugo kiu ni kiega niguo handa itunda riega thekio Lilian yakurathi no geithio ni mundu witwa Joseph Gicina ni ndageithika Dani Mariam ni ageithike John wa githomo ni akugeithia asante sana ria nigetha tuhoe tabe mahe namba yaku ya thimu nigetha nyambe njothe na muwina tuhoe tume namba yakwa ya thimu nigetha twaranirie nawe ni 0705 499 200 shokera ringi 0705 499 200 haya kamuiria uhoete ri kinyambe chethe na wina nigetha tumanie ndira gwethana na muhotani witu wa ciringi 300 taronyuma na andu atatu thini wa PB number ya 919155 account ni kameme muhotani witu wa gatatu ni woriku na ndona andu agiri 30 ni mekirirwo na computer ni yanyonia maritwa maingi muno mandu ra mekirirwo retwo John Ngugi ucio niwe muhotani witu wa 300 John Ngugi niwe muhotani witu Ngai amurathime namba yake ni weyo ndikiu kana John Ngugi raini-ini Johnny